Ĩtagwo Mirele Hotel, atĩ athiĩ kwarĩria PCA leaders a Nakuru West Presbytery, athiĩ kũmathomithia. Ũcio nĩ mũndũ capable na gĩthomo kĩiganu. Ah, Na ndarĩ gĩthomo kĩingĩ topic mũno. atangĩkorwo akĩhandũ, kwoguo hau nĩ hega. Rĩu andũ a Naikuru mũgĩeterere bwana Kĩbico kũu. Mũthuri mũrata witũ nawe wĩtagwo Kim Video kana John Kĩmani wa Ng'ang'a akenete mũno nĩ tabarĩra ya ũmũthĩ na nĩ atũthikĩrĩirie. Na mũgo wa Bidani nĩ ndamona gũkũ, nginya Kĩgoci wa Waimĩri no arandirikania njamba njĩthĩ ndĩnyakagwo, na nĩ ũhoro wa ma ũcio. Mũtumia twĩtaga Maritha Mũthoni wa Elija aratwĩra tũthikĩrĩirie mũno. Shebeci aranjĩra kũu ndarĩ mathiko rĩ, atĩ gwĩtagwo ngũka. Hau Kĩrĩnyaga Mwea hetagwo ngũka. Gũtiĩtagwo ngũka, gwĩtagwo ngũka. One ngũka. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ mũkawa wĩtagwo Mwaganjo Comfort. Nĩkuo ndamakorire mena maombolezi. Dr. Munene magĩkĩmũteithia kuomboleza nĩ ũndũ wa father in law. Na aranjĩra ngeithie Eliud Mwarimũ Waves Mũtithi na nyina etagwo Veririana wa Mũgo Mũrigũ Mũtithi kũrĩa Mwea njarie ta mũrĩithi wa Kang'ara. Na rĩu aya ĩ nĩ wĩrĩgĩ na mũrĩithi wa Kang'ara? Tũtiĩrĩgaine. Athiĩte kũ mũthuri ũcio? Arĩ o kuo tondũ nĩ nyonire anyandĩkĩre ka message kanini. Niĩ ngwendaga tũmwanĩrĩre mĩtambo-inĩ tuge nĩ orĩte. Ĩ, no nĩ sawa angĩkorwo nĩ egũkwandĩkĩire. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Bas, rĩu ĩ, ngĩrĩkania na andũ acio me mĩtambo-inĩ rĩ, he mũthuri mũrata witũ mũno tũthomaga nake kũrĩa kanitha wa Gĩkũyũ wĩtagwo Moses Mbogo. Moses Mbogo nĩ matigĩtwo nĩ ũmwe wao wa family, mũthuri wĩtagwo Peter Mbũgua Ng'ang'a, na arathikwo ũmũthĩ kũrĩa Rũthĩ Gĩtĩ Karai, harĩa Jambo TV Road. Nĩho maramũhurũkia ũmũthĩ. Na akĩrĩ ithe mũnini wa Zipporah wa Njirũ, mũtumia wa Moses Mbogo. Na arĩa othe metainwo na mũthuri ũcio, mũgĩe na ihinda rĩega mũkĩhurũkia mũthuri ũcio. Mwarimũ Mũcwe, ndĩrenda twambĩrĩrie rĩu mathĩna ma mbeũ njĩthĩ tũthiĩ mburuguto. Mathĩna ma mbeũ Ũmwe wa njĩthĩ. ũndũ ũrĩa mũnene mũno ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo kwaga mawĩra. Unemployment and underemployment. Ũndũ ũcio nĩ thĩna ũmwe mũnene mũno ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ. Tũgakĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ, akorwo nĩ magĩte andũ a kũmandĩka mawĩra rĩ, matiĩyandĩke wenyewe. Nĩguo. Nĩkĩo twaririe tũkiuga atĩrĩ, mwarimũ Mũcwe, niĩ ngĩkwĩra ngĩkanyitia wĩra wĩ kĩene rĩ, nĩ nguĩte makũnia gwa cereal board na ikuruma marĩa twakuaga. Niĩ nĩ ndutĩte wĩra na matatũ, mbathi cietagwo Samaritan cia mũthuri wetagwo Cira. Twanjagia na Ikuru, tũkagera ya Ndũndũri, tũgathiĩ ũguo Nyahururu, tũgathiĩ Nyĩrĩ, twauma Nyĩrĩ tũgoka tũgakua Ng'arua tondũ gũtiarĩ mbathi. Niĩ ũyũ mwarimũ Mũcwe. Tondũ akorwo gũtiarĩ mawĩra rĩ, mwarimũ Mũcwe no ũrute wĩra ũrĩa ũngĩ ũroneka wa kamũira. Rũrigi rwetagĩrĩria mũndũ mũkwa. Niĩ wona ndarĩkia form 4, nĩgetha mũndũ athiĩ university twaninaga mĩaka ĩrĩ. Harĩa gakĩra rĩ, kangĩma rĩ, ndandĩkirwo mũkawa-inĩ handũ hetagwo Jupiter. Hetagwo Habita. Ngĩruta wĩra mĩeri 18. Nĩkĩ wekaga? Ĩ, kwendia. Kwendia cai? Niĩ nĩ ingĩakũroririe ũguo thaa mũgwanja ũgĩũka ũkĩingĩra ũguo, menye ũyũ akũrĩa gĩtheri, menye ũyũ kũringana na ũrĩa arura akũrĩa ng'ombe, ng'ombe yarĩ cabaci. Nona ũrĩa kĩheo kĩu watereire thĩ? Ona nĩ rĩrĩ, nĩ kũrora, ũngĩonire mũndũ ta ira biũ kaũndũ rĩ. Rĩu Ũkamenya ũcio nĩ wa ngima. Ĩ handũ ũngĩũka ũthitĩte ũkamenya mũndũ ũcio ndebangi, ndarĩ na budget yake ti njega. Budget ya, ena budget ĩ Rĩu ũcio thĩ. nĩ gĩtheri. No nĩ ũngĩ, ona mũndũ nĩ angĩokire kũringana na ũrĩa oka akũria wĩna kĩ, wanjie kũmwĩra wĩna fry. Tondũ nĩyo yarĩ goro mũno. Rĩu nĩ nĩ nyama ciĩho ũguo na Nĩ na kĩndũ kĩngĩ. chicken. One. Rĩu ndarutire wĩra mĩeri 18. Very good. Itagũtĩra kuma Sunday nginya Sunday. Na andũ nĩ gũthaka mathakaga. Very good, Ũkona very good. Yes, yes. Thank you mwarimũ Mũcwe. Ũguo rĩ, kwĩna thĩna wa andũ kwaga kwandĩkwo mawĩra. Ndũgagĩikare hau wetereire kwandĩkwo wĩra ĩ, umagara ũgethe wĩra ũrĩa ũngĩruta. We mwene no wĩyandĩke, wanjĩrĩrie kaũndũ karĩa ũngĩka. Na tondũ tugaga kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte ke mũhu, Ngai abataraga o tumagare. Arathimaga wĩra wa moko maitũ, no ndangĩrathima mũndũ wa indo. Mũndũ ũtarĩ ũndũ ekaga mwarimũ Mũcwe ndangĩrathimĩka. Rĩu mbeũ njĩthĩ ĩiyũrĩte gũkũ digital platform, makĩhũra biacara kũu na maũndũ marĩa mangĩ. Makĩanagĩrĩra nguo, mũndũ agathiĩ nduka-inĩ ha mwarimũ Mũcwe, wamwĩra nĩ ũrenda kĩratũ gĩkĩ, ndarĩ na stoko. Yes. Wamwĩra nĩ ũrenda nĩguo akũgĩragĩra agakũrehera ũkamũrĩha. You see? Maiyũrĩte gũkũ mĩtandao-inĩ makĩgathĩrĩria nguo nginya mĩgũnda. Wautuĩka interested agathiĩ akarĩa commission. Yes. Tiga gũikara hau tondũ gũtirĩ na mawĩra. Ĩtĩkĩra kũmenya nĩ atĩa ũngĩenda gwĩka na wambĩrĩrie. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũru mũno mwarimũ mũcio ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa twĩtaga external influence. Yes. Ĩtagwo na rĩtwa rĩngĩ peer pressure. Ĩyo ĩikarĩire mbeũ njĩthĩ mũno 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 mũno. Yes. Neyo rĩ ndĩrakorire ndĩthĩnagia o mbeũ njĩthĩ, nĩ ĩthĩnagia nginya andũ matarĩ ethĩ. Tondũ mũtumia waku nĩ egũka gũcera gwakwa, akore mũgeka ũrĩa wĩ gwakwa, mũkĩinũka akwĩre nĩ wakĩona mĩgeka ya mĩciĩ ya arũme. Rĩu rĩ already nĩ anjia gũgwĩkĩra pressure. Ĩyo nĩ pressure anjia gũgwĩkĩra. Oke akore ga TV ga gwakwa ũrĩa kaigana. Akĩinũka athiĩ agĩkwĩraga nĩ wakĩona TV ĩ mũciĩ ũcio, nĩwona gĩtĩ kĩ mũciĩ ũcio, nĩwona nguo ĩna mũtumia ũcio, ĩyo nĩyo ngwenda ũrĩngũrĩra. Pressure ĩ kũndũ guothe. Ona hakĩrĩ mũndũ ũngĩ ndathiĩte gũcera gwake. Yes. No gũkũ mĩena ya Nairobi ũguo, mũtumia wake tondũ twaikara metha-inĩ rĩ, akiuga rĩu nĩwona gũkũ nĩokĩte niĩ agakora nĩ thiathiĩte ikinya mbere. Rĩu nĩwona gũkũ gũtirĩ tairo kana ona gũtirĩ floor nĩ kũhata tũrahata. Hĩndĩ ĩyo nĩ nyũmba ya ngoroba no ĩrathiĩ na mbere no mũgaikara kuo. Ĩĩ nĩ mũgaikara kuo. Mũtumia ũcio ndecirĩtie ndĩmũguthũkĩre okorwo nĩ gũteithũranwo tũteithũranwo nĩ ũrĩa ndarakarĩte. Mũndũ ũyũ nĩ kwĩhinyanĩrĩria, mũthuri wake nĩ kwĩhinyanĩrĩria arehinyanĩrĩria. Yes. No nĩ ũraigua tũbeca tũrĩa mangĩakombora rĩ, marehe haha nyũmba-inĩ yao. Ĩĩ, ĩthiage na mbere o kahora. No nĩ waigua araria atĩ nĩ wakĩona gũkũ nĩ in fact ona nĩ pressure. Tũraria ũhoro wa pressure na nĩ weyo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ mũcio rĩ, yes, nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ ĩna thĩna wa lack of access to quality education. Nĩguo. Rĩu ũgakoraga atĩ nginya ona skills iria andũ aya mangĩenda nĩgetha mahote kuona mawĩra macio maranĩrĩrwo rĩ, ndarĩ na skills icio. Gũgacoka gũkagĩa tũkorenji tũngĩ tũ fake tũtaheanagwo na certificate tũngĩ nginya twagĩrĩire gũkorwo twĩ tũhinge nĩ thirikari. Yes. Na no tũrarĩa mbia cia andũ. Rĩu ũgakoraga atĩrĩrĩ, harĩa tũraria ha mbeũ njĩthĩ na wĩra rĩ, ona skills ici matirĩ. In fact matirĩ tondũ kũrĩ hĩndĩ ndathiĩte rĩrĩ. Yes. Kũrĩ hĩndĩ ndathiĩte rũhonge rũmwe rwa thirikari rũrĩa rũndiraga na gũthima mĩrimũ ya mĩmera na andũ. Macini ĩrĩa ndakorire karumu kaigana gaka rĩ, yes, yarĩ ya mirioni 450. Nĩguo mũndũ ũcio mũnene anjũragia atĩrĩrĩ, university ĩyo yenyewe nĩ kũrĩ ndĩrĩ na macini ta ĩno. Ona building ĩmwe yao ya ngoroba rĩ, ndĩkinyĩtie mbia icio. Koguo ndĩrĩ na macini ta ĩyo. Ũguo ndĩngĩthomithia andũ ũhoro wa macini ta ĩyo. Ona nĩ ĩrathomithia andũ ũhoro wa gũthima indo, no nĩ theory. Yani eti mũndũ ndarĩ ona macini ta ĩyo na nĩ koguo rĩu ũguo ũrauga skills cia kũruta matirĩ na access ya quality education. Ongerera gĩkĩ mwarimũ mũcio, mbeũ njĩthĩ mathiĩ wĩra makoraga wĩra ũrenda mũndũ wĩna experience ya mĩaka 5, mũndũ wĩna experience ya mĩaka 10. Arute ku experience atarĩ andĩkwo. Niĩ ona mwarimu mũcio ongo harĩ ũrimũ nyonaga na no ũmbice rĩ, nĩ ũcio wa experience. Wĩna certificate ciaku cia kuonania wĩ qualified. Yes. Kĩndũ wagĩte no kĩmwe tu, atĩ ndũrĩ wandĩkwo handũ. Mehia maku manene nĩ atĩ ndũrĩ wandĩkwo handũ nĩgetha ũgĩe experience. Nĩ kũrĩ kũndũ experience ĩteithagia tondũ ta rĩu niĩ ingĩtua kwandĩka mũndũ arĩ ndereba rĩ, yes, no nginya ingĩetha mũndũ wĩna experience. Tondũ ta rĩu we mũhagara ũrĩa rĩngĩ ũngĩatwarithirie ngari naguo tene rĩ, rĩu ona ũgũkora ndũkoragwo na ihenya. Ngĩthiĩ kũ? Mĩaka mĩingĩ nĩ ĩrĩa njikarĩte gũkĩra ĩrĩa ndigĩtie. No maũndũ maya mangĩ ta rĩu ta gũthomithia rĩ, gũthomithia na kũrenda content ĩrĩa wĩnayo rĩ. Ona kuo moragia mũndũ ũthomithĩtie mĩaka 5, mũndũ ũthomithĩtie mĩaka 2, rĩu we ũtarĩ handũ ũthomithĩtie rĩ, no ũikare mũno ona wĩna maratathi mega. Nĩguo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ mũcio ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ nĩ issues cia mental health. Yes. Kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno mũno ya meciria tondũ wa mathĩna maya tũraria ũhoro wamo. Generally kwĩna mathĩna bũrũri-inĩ. Moritũ maya twaria ũhoro wamo, mũndũ aumagara one kaũndũ kanini areka mwarimũ mũcio nĩ ahũthagia nginya thĩna ũcio wa mũrimũ wa meciria. Tondũ ũngĩikara ũguo no gwĩciria ũreciria na ndũrĩ ũndũ ũreka, nĩkĩ kĩngĩgiria ũgũrũke? In fact na ndũrĩ handũ hega. Ũgũgĩkora mũndũ ũcio akĩnyua drugs, ũkore mũndũ ũcio akĩnyua njohi kupindukia, Ũkore mũndũ ũcio agĩka maũndũ very awkward. Ona ndĩragĩkorire mũndũ ũngĩ aranjĩrire atĩ ararehete kamwana kao gũka gũikara gwake atĩ gathiage college na hau. Hĩndĩ ĩrĩa gatarĩ college rĩ, tondũ nĩ kararegire gũthiĩ gĩcagi karaikaraga o kũu mũciĩ rĩ, wĩra ũrĩa mũnene kararutire nĩ wa kũnyita maidi kĩa hinya. Kaĩ gakĩrĩ njera rĩu ĩ. Ũguo nĩguo idleness ĩ njũru. Na nĩkĩo tũrera mbeũ njĩthĩ memenyerie gwĩkaga maũndũ. Gĩa na ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩkaga. These mental health issues ithĩnĩtie andũ mũno, igatũma andũ meke maũndũ awkward. Na nĩwaigua nĩ icangagĩrwo nĩ andũ kũnyua njohi, kũnyua ndawa cia kũrebia, kũnyua thigara, bangi, maũndũ macio mothe nĩ marehaga mental health issues, o nginya suicidal ideation. Mũndũ ũkaiguaga arauga atĩ we no erute muoyo. Maũndũ maya matũmaga nginya arutwo mage kũrĩkia cukuru. Ongerera stress na depression. Ciĩkuo nyingĩ mũno na mbeũ njĩthĩ, tondũ wa ũrĩa kũgĩte na moritũ maingĩ ma mũtũrĩre. Ndĩrerirwo nĩ mwanake tũrarĩ nake handũ tũrakuĩte tũgĩthiĩ hĩndĩ ĩyo twathiaga kũrĩa gũgwĩtwo Kĩnamba. Aranjĩra he kĩndũ kĩngĩ kĩnene mũno gĩthĩnĩtie mbeũ njĩthĩ gĩtagwo heartbreak. Heartbreak rĩ, nĩ atĩ anake na airĩtu rĩ, nĩ macokete kũ get into relationship. Ona harĩa atarĩ wĩra, ona harĩa marĩ o thukuru. Na ndĩrakwĩra ũrata ũcio meigĩre wa mwanake na mũirĩtu, agacoka agakorwo mwanake ũyũ rĩ, mwanake ũyũ rĩ, ona to ũmwe auma nake, auma na airĩtu ĩngĩ ekũhenagia. Agagĩcoka agakorwo rĩu nĩ atua gũcetwo thĩinĩ wa mũtũrĩre, na mwanake ũyũ nĩ athura ũmwe wacio aingĩ ũrĩa ekũhikia. Acio angĩ othe matigagwo na kĩndũ gĩtagwo heartbreak. Na anake taguo, nĩ njũĩ mwanake ũmwe twathiaga nake keca handũ, ndwarithĩtie ngari ũguo, akĩrwo nĩ njambe. By the way, na nĩ tũingĩrire YouTube live kũrĩa kwa Inooro FM, twĩkuo, no ũtuone kũu live. Na rĩu ningĩ ona channel yakwa ya Zachary Wandaro no ũtuone kũu twĩ live, tondũ nĩ tũrenda ũhoro ũyũ mũrĩ wona ona twakĩrĩkia kuma studio. Mwanake tũgĩthiĩ keca rĩ, akĩrwo nĩ ũrĩa ũngĩ, nĩkĩ itanakuona ũthoni ũrĩa tũgũthiĩte wa Mĩrĩ? Akĩũria ũthoni wa Mĩrĩ atĩa? Mĩrĩ atakiuma na ũthoni. Akĩrwo twatinda ũthoni wa Mĩrĩ. Akiuga ĩhĩ, ti possible. Tondũ Mĩrĩ nĩwe mũrata wake ũrĩa arehokete. Na aiyũrĩtie mbica karumu gake, no menya tene nĩtwekĩraga mbica cia airĩtu rũthingo-inĩ. Aiyũrĩtie mbica cia Mĩrĩ gwake. Ona rĩu tũkiuma, ona rĩu twĩ hau, we oĩ Mĩrĩ nĩwe mũrata wake ũrĩa magathondeka mũciĩ nake, no nĩ aracĩirio. Ndĩrakwĩra ĩyo keca twathiaga, mwanake ũcio ndoimire ngari. Aikarire ngari-inĩ gũgĩkĩa, akĩrĩra. Ahũraga dashboard ya ngari yakwa ngĩmwĩra ndũgagĩthũkĩrie ngari ĩ. Niĩ ti niĩ Mĩrĩ. Ĩno ngari ti ya Mĩrĩ, ndũgathũkĩrie ngari. Kĩndũ gĩtagwo heartbreak. Anake me involved na airĩtu into very deep relationships. Agacoka all of a sudden mũndũ ũcio akamũrekania, akamũbacania. Heartbreak ĩtũmaga arutwo nginya ma drop out of school. Ĩtũmaga arutwo nginya maremwo nĩ gũ-perform wega cukuru. Heartbreak. Na nĩguo meingĩririe thĩinĩ wa relationship handũ ha ma concentrate na mathomo. Njĩraga mũrutwo, as long as you are in school, your priority number 1, 2, 3 and 4 should be education. Concentrate with your education. Nĩgetha ma avoid heartbreaks ici. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrakorire mwarimũ mũtwe ũgũmĩire arutwo mũno nĩ substance abuse. Icio tũiga njohi cia kũrebia na ndawa na ndũ nĩ nyingĩ mũno na andũ ethĩ. Andũ ethĩ nĩ marahũthĩra indo ici mũno na mahenetio atĩrĩ atĩ indo ici no ikũ relieve kumana na stress. Na nĩ maheni. Nĩ ta mũndũ ũthiaga kũnyua njohi tondũ ndarĩhĩte rent. Ona anyua ainũka akoraga ndarĩhĩte. Kũnyua njohi gũtingĩrĩha rent. Gũtingĩrĩhĩra ciana bithi. Mũndũ wothe ũhũthagĩra ndawa ici cia kũrebia mwarimũ mũcwe. Kwanza thĩna ũrĩa mũnene nĩ ũrĩa ituĩkaga addictive. Igakinya handũ igatuĩkaga ndarĩ ũndũ angĩka atacihũthĩrĩte. Na nĩ ũgwati mũnene mũno. Njũrie mbeũ njĩthĩ mũndũ wothe ũranjigua. Akorwo ndũrĩ wanyua ndawa ici cia kũrebia, ona ndũkanagerie, ona ndũkanacame. Ona njohi ndĩnyuagĩrwo cama. Ndũkanamĩgerie akorwo ndũrĩ wanyua. Watuĩka addicted, kũmĩtiga nĩ ũgwati mũnene mũno. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ mũcwe nĩ atĩ nĩ kũgĩte na thĩna ũngĩ mũnene mũno wa nyamũ twĩtaga teenage pregnancies. Tondũ andũ ethĩ nĩ magĩire na a lot of exposure. Nĩ mamenyire maũndũ maingĩ mũno megiĩ kuonana kĩmwĩrĩ. Na maũndũ maya maingĩ mamo mendaga kũgeria tondũ wa ũrugarĩ wa wĩthĩ wa mwĩrĩ. Nĩ mendaga kũgeria maũndũ maya. Ũgagĩkora twĩna mathĩna maingĩ mũno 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 ma teenage pregnancies na nginya a teenage abortions. Tondũ mũirĩtu ũyũ nĩ thukuru na nĩ arenda kũrĩkia thukuru rĩ, Na nĩ arenda gũkahika ũhiki mwega rĩ, mumanagia na gũthiĩ kũruta nda. Ũgagĩkora mũndũ ũcio atanaruta nda nĩ agĩa mathĩna mangĩ. Angĩ marutaga nda tondũ mbeũ njĩthĩ ĩngĩ matiheagwo ũhoro wa ma. Ĩyo nda waruta ndũgacoka kuoha nda rĩngĩ. Ũkaruta nda ĩyo na tondũ kwanza matirutagwo professionally, akaruta nda ĩyo na thĩna wake akagĩa thĩna mwĩrĩ, ndakagĩa mwana rĩngĩ. Nĩkĩ egwĩkaga? Na rĩkorwo nĩ aciara mwana. Na already abortion nĩ kũragana kũringana na watho wa Kenya. Rĩu mathĩna macio mekuo maingĩ mũno mwarimũ mũcwe. Mũirĩtu arathiĩ akahenio atĩ ĩyo nĩ tũgũ flash. Mahũthagĩra kiugo gũ flash. Hiyo tuta flash. Yes. Reke ngwĩre, oi no mwana egũ flash agaflash maũndũ make mothe ma rũciũ rwake. Nĩ atumia aingĩ mũno mũthĩ ũyũ mangĩkwĩra, niĩ rĩ ndathũkire nda yakwa ngĩruta mwana, niĩ nĩ ingĩrĩ ciana, no nĩ nda ndarutaga. Kũrĩa ndathiĩte ndathũkirio ihu rĩakwa, rĩu ndingĩoha nda. Nĩoĩ thĩna wake wĩa. Ona njiguaga kaingĩ mũndũ wanaruta rĩ, kĩũndũ kĩu gũtirĩ hĩndĩ gĩkamuma hakiri-inĩ tene tene. Kĩgwetagwo kwanja akaigua ngoro yahiũka hua. Rĩu we ũtageretie, we ũtekĩte maũndũ maya, tigana namo. Yes. Njiguaga mwarimũ mũcio andũ makiuga experience is the best teacher. Na niĩ njugaga experience is the worst teacher. Tondũ hĩndĩ ciothe mwarimũ mwega mwarimũ mũcwe ambaga gũgũthomithia agĩcoka gũkũrehera kĩgeranio. Experience ĩkũrehagĩra kĩgeranio mbere. Yes. Nĩgetha wagwa rĩ ũgatuĩka rĩu nĩ wamenya. Ũcio nĩwe the best teacher. Kamwarimũ mwega atambaga gũkũrehera gũgũthomithia agĩcoka gũkũrehera kĩgeranio. Yes. So ndũgetĩkĩre gũtonya-inĩ gũtonya thĩna-inĩ wa maũndũ maya tũraria ũhoro wamo. Nĩ wega mũno tũraria ũhoro na mbeũ njĩthĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ ũtũnyitĩte wega. Rĩu nĩ thaa ithatũ na ndagĩka thaa igĩrĩ na ndagĩka mĩrongo ĩtatũ na igĩrĩ. Thaa ithatũ yatigaria ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na inyanya. Thutha wa ndagĩka icio mĩrongo ĩrĩ na inyanya nĩguo Fidelis agũtũthomera mamwe ma marĩa marathiĩ na mbere magĩtũkinyagĩra. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Na mamwe ma marĩa tũrakũharĩrĩria ithaa-inĩ rĩrĩ na marĩa ũkwamũkĩra wona ciahanda thaa ithatũ rũcinĩ nĩ atĩ matereba kũrio makorwo na ũbacĩrĩri mũnene nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa yongererekete bũrũri-inĩ. Anyiti itemi kũria gavana wa Matangi atuithanie ngucanio ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, na mbeũ njĩthĩ no marathingatwo metĩkĩre kũhĩmbĩria kothi cia moko. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ, na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory itũ Thika Road, gwa Cairo, exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi mirioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterebo nĩ BCLB license number 0000276. Njorua nũ? Njorua nĩwe ũkĩraga tene gũthiĩ mũgũnda, mĩako, kana we ũrokaga nduka-inĩ yaku gwetha ũboco wa o mũthenya. Na njorua ya wĩra nĩ ĩrabatara ngari ya hinya, Toyota Hilux. Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, two wheel drive kana four wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Cifao Mobility nĩ makũreheire ndiru ũterĩga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Cifao. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Cifao Mobility kana ũcerere ndira o wothe wa Cifao guothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Thaa 3 yatigaria ndagĩka 25. Ĩ nĩ ũiguĩte ũhoro wa My Mobi na ũrutaga wĩra gwa thirikari kana ũrĩ thĩinĩ wa payroll ya thirikari? My Mobi nĩ harĩa maugaga My Mobi inakusort. My Mobi nĩ makoragwo na kĩrĩa gĩtagwo My Mobi Civil Servant Emergency Loan. Kĩrĩa ũrabatara nĩ gũkorwo ũrutaga wĩra gwa thirikari na wĩna mũcara, kwoguo nĩ ta kuonania ũngĩheo rũni nĩ rũkarengwo mweri ũyũ ũroka. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ mweri thaa 4, na rĩu no ũheo ngombo kũringana na ũrĩa maũndũ maku maikaire, mweri ũyũ ũroka ũkarengwo. Toya thimũ yaku ũhihinye star 531 hash, star 531 hash, nĩgetha macio mangĩ ngũtige nao. Nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ ũngĩcera, na nĩ kũrĩ mũndũ ugaga ta rĩu ciana iracokire thukuru, no akorwo agĩtirĩti gũthiĩ kũrĩa mwena wa Mambatha. Wona athiĩ Mambatha nĩ aiguaga nĩ kũrĩ mĩkawa ya hinya, nĩ agũthiĩ ende kũingĩra bichi-inĩ. Oroho kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno gũthiĩ kũrĩa mwena wa Mambatha kana gĩcũa-inĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũthiĩ China kana ona game park itiganĩte. View Travel nĩo moĩ gũkũ guothe, tondũ ũyũ nĩguo wĩra wao, na nĩ makũbangagĩra rũgendo na njĩra njega, na nĩ makĩũĩ nginya mĩkawa ĩrĩa mĩega na ĩrĩa ĩtakũninaga kĩmũhuko. Namba ya View Travel nĩ 0703254254, 0703254254. Nĩ wega ningĩ ngĩkwĩre ũndũ wa mwanya nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa twathiaga kũgũra indo nduka-inĩ nĩ ĩgũthiĩ ũguo ĩkorwo ĩgĩthira, na mũno thĩinĩ wa supermarket atĩ ũgũtinda warĩte raini, na gĩtũmi nĩ tondũ nĩ kũrĩ na Citizen Duka. Ĩno nĩ ũramĩona harĩa ha app-inĩ ya View Sasa. Waingĩra hau no kũ download, ũkũ download Citizen Duka. Warĩkia kũ download Citizen Duka, gũra kĩrĩa gĩothe ũrenda. Ũrenda kĩ? Mĩtu, kana wĩke shopping ũrĩa wĩkaga ũikaire thĩ kana ũrĩ ngari-inĩ. Coka warĩha, nĩ indo icio nĩ kũbangwo ikũbangwo, ciabangwo inengerwo nduthi. Nduthi ĩno ũkũmĩrĩha ciringi 200 wĩ Nairobi na ikorwo igĩgũkinyĩra. Rĩu mathaa no marathiĩ na wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 50,000 gũkũ kwa Inooro FM. Nĩ mũtaratara ũyũ ũretwo Jipange na View Sasa, harĩa wona warĩkia gũkorwo ũkĩyandĩkithia igũrũ rĩa gũkorwo nĩ ũrona thenema cia mathekania na maũndũ marĩa mangĩ, no ũrehotanĩra mbia. Imagine 50,000, 500,000 na 2 mirioni. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ 500,000, 50,000. Kiumia-inĩ gĩkĩ igũrũ rĩa 55,000 no harĩ 500,000. Oya thimũ yaku, nĩwona harĩa ha paybill number, paybill number ĩrĩa ũgwĩkĩra nĩ 724177, 724177, account namba yaku ya thimũ. Rĩu wona wahũthĩra mbeca nacio nĩ ciringi 50. Wona wahũthĩra ciringi ici 50, nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw na nĩ waheo points. O ũrĩa ũkĩrĩ na points nyingĩ rĩ, toguo ũrakuhĩrĩria ũhotani. Paybill number nĩ 724177, nayo namba ya account, account number nĩ namba yaku ya thimũ. Yes. Yeu ĩ. Ĩĩ. O tũgĩthiaga na mbere gũkĩra mũthikĩrĩria, njĩtagwo Zakare wa Ndaro, hunjagia kũrĩa kanitha wa AHGCC Kikuyu, au Gĩkũyũ taũni nĩho tũhunjagia, tũkahe andũ ũhoro mwega wa Ngai. No wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Mr Kuria wa JK Stationers. Aranjĩra, "Wise people learn through other people's mistakes, fools learn through their own mistakes." Ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtekaga mahĩtia, no andũ arĩa ogĩ nĩ mathomaga na mahĩtia ma andũ angĩ, no irimũ ithomaga na mahĩtia macio nyene. Ũguo mbeũ njĩthĩ, mũndũ ũratũthikĩrĩria, nĩwe ũgũtua itua kana wĩ mũndũ mũgĩ kana mũkĩgu. O kĩrimũ Kũringana- gĩthomaga na mahĩtia makĩo. Ĩĩ, Guoko kwahĩa akamenya guoko no kũhĩe nĩ maĩ mahiũ. Ĩĩ, no mũndũ mũgĩ onaga mũndũ mũhĩu guoko akamũria nĩkĩ ũrekire, akamwĩra ndĩrahĩire nĩ maĩ mahiũ. O hau akamenya tuguo maĩ mahiũ no mekĩre mũndũ ngero ta ĩyo. Agakĩmĩmenyerera. Thengiũ mũno Mr. Kuria, na ĩyo nĩ advice njega. Nderwo nĩ mũthuri wĩtagwo Shadrack Mbuto, mũrata wakwa mũno. Anjĩra ngũgeithie ne tabarĩra-inĩ. Reverend Ngere akoragwo mũtungatĩri wa Idi kũrĩa Nakuru Lanet, aranjĩra atũthikĩrĩirie mũno. Na andũ arĩa angĩ othe makĩrĩ kuo. Na Mũsaimo, he njamba twathomaga nayo kĩrathi kĩmwe, etagwo Mũsaimo wa Mũturi, atũthikĩrĩirie mũno. Ona Wangũi wa Gakuru twarĩ kĩrathi kĩmwe na nĩ atũthikĩrĩirie e harĩa Egerton. Na ndionete Castain, kaĩ Castain athiĩte kũ? Castain nĩ orĩte kĩrathi, nĩ ngũmũtũmanĩra kũrĩ aciari. Erwo nĩ orĩte kĩrathi. Ona mũthuri wĩtagwo Peter Kamondia wa Nyokabi, nĩ ndakuona mũno wĩ kũu mĩtambo-inĩ. Mwarimũ Mũcwe. Yes. Twacokereria na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ mbeũ njĩthĩ no magũmĩirwo nĩ ũritũ ũngĩ wa kĩndũ twĩtaga negative digital impact. Yes. Thimũ ici wonaga ciana ciatinda nayo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, ithũkagia creativity ya ciana icio mwarimũ Mũcwe. Na thimũ no ĩkuohe ũkombo wa gũtindaga hau thaa ciothe ũracaria harĩa he online, nĩgetha ũingĩre wone TikTok, wone marĩa mangĩ mwarimũ Mũcwe. Yes. Na ũndũ ũcio ũbutithĩtie andũ nginya mawĩra. Ũkandĩka mũndũ haku wĩra mwarimũ Mũcwe nduka-inĩ, mũndũ ũcio nginya customer mamwaragĩrie na ndangĩigua nĩ ma earphone marĩa ekĩrĩte mũtwe. Agĩthikĩrĩria nyĩmbo, akĩrorera movie, customer nĩcio iramũkĩria. Ona ũkĩrĩ andũ mathiaga mĩkawa-inĩ, na mĩkawa ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ serious mũndũ ndahutagia thimũ. Yes. No ũrona mũndũ aikarĩire gĩtĩ, nĩ thimũ ararora, customer agoka ona ndanamuona, kana ona ongorwo nĩ amuona agĩthiĩ kũmũcabu rĩ, kĩndũ kĩrĩa ona ara concentrate nakĩo mũno nĩ ũrĩa ũngĩkũrĩkĩria na ihenya. Acoke harĩa uma thimũ-inĩ. Koguo ũkĩmũria nĩkĩ we ũrendia, kĩ arakũria we nĩkĩ ũrenda, nĩgetha mũrĩkanie acoke Mũrĩkanie. thimũ-inĩ. Ona nĩ, re andũ njĩrĩgĩte mũkawa kiumia gĩkĩ, this week. Ngĩthiĩ mũkawa, o mũkawa mwega kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ. Ngĩikara ndagĩka 15. Me harĩa itonyero na nĩ manyonire ngĩingĩra, maikarĩte thĩ ta customers, o mũndũ e thimũ-inĩ. Yes. Nginya cashier wao ũrĩa ũngĩkorwo akĩrora ũrĩa customer mahuana. Ngĩthiĩ ngĩikara thĩ. Ngĩrorera kanyamũ ndakorire T V-inĩ ya Citizen. Ngĩrorera, gathira rĩ, ngĩrora thaa ngĩona haiya ndĩna ndagĩka 15 haha. Ĩ nĩkĩ ndĩreka haha na mĩkawa nĩ mĩingĩ mĩhingũre. Ngĩrũgama, ngĩthiĩ kuma nĩguo mũirĩtu anjũragia, customer nikuuzie nini? Ngĩmwĩra endelea na simu, mutapata mshahara kutoka kwa hiyo simu. Ndikũmathitanga kwĩ mwene mũkawa ũcio tondũ nĩ mũrata wakwa. Yes. No rĩu acio nĩ andũ arĩa twĩ nao mwarimũ Mũcwe. Nĩkĩo ndaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo negative digital impact. Ona impact ĩngĩ negative rĩ, nĩ maũndũ mangĩ marona magĩkwo. Yes. Thĩinĩ wa thimũ ici. Thimũ-inĩ icio. Na makameka. Ta rĩu kũrĩ nyamũ ndonete ciĩtagwo, Truth or Dare. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wacigua. Nyamũ njũru mũno. Na ndiũĩ kana hihi Fidelis nĩ arĩ acigua nyamũ icio ciĩtagwo Fidelis ndangĩkorwo ataciguĩte, ndũĩ nĩ mũ digital. Mena Shiro nĩ moĩ nĩ ndũ icio. Wanjirũ Reke we nĩ ũrĩ tũtige gũcoka- wacigua tondũ nĩ haiya. Ĩ, Nĩ cia- nyamũ njũru mũno, nĩguo mũno, mwarimũ mũcio. mũno. Kwoguo nĩ nyamũ reke tuge, impact yacio is very negative. Impact ya thimũ icio ũrona maratinda nacio nĩ very negative. Yes. Ibutithĩtie nginya ciana mawĩra, tondũ mũndũ ũyũ nĩ okire wĩra, no handũ harute wĩra arĩtinda thimũ-inĩ. No ũkĩmwandĩke gũikaraga thimũ-inĩ gwaku ũkamũrĩa mũico wa mweri. One. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mbeũ njĩthĩ memenyerere mũno, tondũ thimũ no ĩgũtue ngombo. Thimũ ici ithũkĩtie nginya mĩciĩ mwarimũ Mũcwe. Yes. Iharĩtie nginya arũme. Ũrĩa wĩkaga ũgatiga gwĩkaga ũgatindaga thimũ-inĩ. Yes. Ũgakora nyamũ ĩno no ĩkũharie. Mbeũ njĩthĩ nĩ memenyerere. Mũndũ no athondeke mathaa ma thimũ na mathaa ma wĩra. Yes. Ndũngĩtuĩka atĩ mathaa ma wĩra no mathaa ma thimũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo identity crisis. Andũ aingĩ ethĩ matirĩ mekũrana. Ndarĩ emenya we nĩwe ũ. Yes. Nona? Ndarĩ emenya we nĩwe ũ, nendaga gwĩka atĩa na athiaga kũ na umaga kũ. Ndoyũ na rũciũ rwake nĩkĩ angĩenda. Yes. No ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno mwarimũ Mũcwe. Mũndũ wothe mũgima nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩmenya. Na kwĩmenya nĩ kwĩmenya your strengths na your weaknesses. Ũkamenya your likes and dislikes. Ũkemenyaga ũngĩenda gwĩka atĩa mũtũrĩre-inĩ ũyũ na nĩ atĩa ũtangĩenda gwĩka. Nĩguo. Na rĩu rĩ, mbeũ njĩthĩ ĩrĩa twĩ nao nĩ mararega mũno kwĩ-identify, mũndũ akaga kwĩmenya. Rĩrĩa twathiĩ kũmarĩria in counseling, ũragia mbeũ njĩthĩ, we wĩũ? Ũkaigua nginya mũndũ ũtangĩhota gũkwĩra we nĩwe ũ. Mũndũ ũtangĩhota gũkwĩra we nĩwe ũ, mwarimũ mũcwe. Ĩĩ. Na angĩkorwo ndaremenya, ndakĩũĩ nginya kũrĩa Rĩu arorete. Angĩkorwo ndaremenya rĩ, oĩ nginya ĩ gũkũ thĩ agĩka atĩa? Rĩu ũcio nĩ thĩna ũmwe mũnene mũno, mbeũ njĩthĩ kwaga kwĩmenya, kwaga gwĩkũrana, niĩ ndĩ ũ? You see? Rĩu ũcio nĩ thĩna ũngĩ mũnene mũno, na mbeũ njĩthĩ nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwĩmenya na gwĩkũrana. Mau nĩmo maũndũ marĩa matũmaga mũndũ aonwo e mũndũ mũgima. Ongerera gĩkĩ, mbeũ njĩthĩ mena thĩna ũngĩ mũnene mũno wa kwaga role models. Andũ arĩa tene twerutaga nao, tuigaga nĩ ingĩenda gũgatuĩka ta kĩnarĩ, niĩ mũndũ ng'ania nĩwe role model yakwa rĩ, mathire kũ? Ambĩrĩria na aciari, tondũ aingĩ aitũ twerutire na aciari aitũ. Ũgakoraga mũciari waku ũrĩa ahuria gacembe ona ndamwĩraga nĩ tũthiĩi. Nĩ inyuĩ mũmũteng'eragia na kũu mũrore ũmũthĩ mũrarĩma ha. No ahuria gacembe, inyuothe mũkarora ya mũgũnda. Mũndũ ũcio wageria kũmũkobia, ũgakorwo ũrĩ mũndũ very hard working. Ĩni, wamũkobia rĩ, akĩrĩ kĩo kĩu wongagĩrĩra ũguo areka. Nĩguo, nĩguo. Rĩu aciari aingĩ ũmũthĩ ũyũ, mwarimũ mũcio, metagwo absent parents. Mũikaraga na mũciari nyũmba ĩmwe, no mũciari ũyũ mũticonnectaga emotionally ona kĩ. Ũguo mũciari ũcio emotionally nĩ absent, physically present but emotionally absent. Aciari mataconnectaga na ciana ona kĩ, tondũ wagĩtonya ũikare kona ĩno, nĩ hĩndĩ yaku ya gũcokia message cia WhatsApp. Mũtumia ikare harĩa anjie gũchati na magaos, mwana ikare harĩa na thimũ yake, ũrĩa ũngĩ areka homework, akĩragwo ka homework ĩyo rĩrĩkia rĩ. You are not connecting at all, you see? Mũciari ũyũ okaga ũtukũ, okaga thaa 5, thaa 6 ciana ciĩ toro, akũraga rũcinĩ thaa 11 ciana ciĩ toro. Mũciari ũcio nĩ akũrĩa kũu na ciana nĩ irarĩa na ikanyua na aga provide kĩndũ gĩtagwo shelter. Mũciari ũcio no absent, akĩrĩtwo nĩ arĩa marutagĩra wĩra Mombatha, mokaga weekend. No ririkana tũrĩ anini, aciari marutaga wĩra taũni mũno, athuri. Ĩni, okaga weekend, Friday hwainĩ nĩ twamenyaga kwĩ mũgate. Yes. Mũgate wa Nairobi. Ĩni, na nĩ waiguaga athuri makĩinũka, tondũ twagũkĩinũka, mekũinũka nĩ mekũgerera handũ mahutie kĩndũ. Ta haitũ harĩa twaikaraga tũrĩ anini, he mũthuri wambatagĩra hau wĩtagwo Mwangi wa Mũcume, arohurũka ũhoro. Rĩu Mwangi wa Mũcume nĩ akundaga kamwe kana twĩrĩ. Nĩkuo ndamarĩthi witũ ahikirio nĩ Bindani. Rĩu Mwangi wa Mũcume ahĩtũkagĩra hau e mũrĩu, akĩnegenete mũno, ngui ciothe igakũga, tũkamenya weekend nĩ nginyu, Mwangi wa Mũcume nĩ ainũka. Rĩu aciari aya matironeka ũguo, ciana itirĩ na role models, tondũ mũciari ũyũ nginya ndaroneka. Mũciari ũyũ, tene wĩra wa aciari warĩ wa gũtara ciana na kũmatarĩria ũrĩa mũtũrĩre wendaga. Matironeka gwĩka ũguo, na ti thĩna wao, aingĩ ao ona matiatarirwo ũguo. Ndũngĩheana kĩrĩa ũtarĩ. Rĩu no wĩyũrie tũrorete kũ na gũkũ mbere twagaheania kĩrĩra? Mwarimũ wa mbere wa mwana o wothe, mwarimũ mũcio, nĩ mũciari. Mwana atanathiĩ thukuru arutagwo nĩ nyina kwaria, nĩkĩo tũmĩtaga mother tongue. Tondũ ambire kũrutwo nĩ nyina kwaria. Arĩkia kũrutwo nĩ nyina kwaria, akarutwo nĩ nyina kwĩhumba, gũthiĩ kĩoro, kũmira, maũndũ macio mothe, nginya kwĩhe irio arutagwo nĩ nyina. Rĩu nyina ndaroneka, mawĩra macio matigĩirwo maid. In fact, ona arĩ ho ndaconcentrataga. Ona arĩ ho ndaconnectaga. Ndangĩrora mwana wake ũguo amenye ndarĩ ararĩa, ndangĩrora mwana ũguo amenye na stress. Ithuĩ twarora ũguo nĩ mũciari agakwĩra, we mũkũrũĩte nau. Mwĩre, niĩ ndirũĩte na mũndũ, ndũnjĩre mũkũrũĩte nau. Kamwĩra, "Ah, nĩ marenye, nĩ marenye, nĩ marenye ũnjogothire." Na kandege twetaga Kanyoro, twamwĩtaga Bunyore Kitara na Kanyoro, na Kanyoro nĩ akũnjogothete na tũtinarũa, no nĩ tũikanirie ngundi igĩrĩ, ũkamenya nĩ ũkũrũĩte. Kũrorwo na maitho, mũciari akũroraga na maitho ũguo akamenya nĩ ũhũtiĩ. Mathire kwa aciari acio? Ciana ciĩna thĩna wa role models, tondũ aciari nĩ kuga moigaga ũrĩa gwĩgwĩkwo, ti gwĩkwo, ti gwĩka mekaga the right thing. Handũ ha kwĩra ciana ũrĩa igwĩka, ĩka ũguo ũrenda meke, makobie, tondũ ciana tugaga nĩ monkey see, man can do. Man can do. Rĩu warega kũrora ciana ciaku wega, nĩ ũgakorwo na thĩna mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũũru mũno ũgũmĩire ciana citũ nĩ insecurity. Insecurity ya gũkorwo mwana ũyũ ndaiguaga ta ena ũgitĩri wa kũigana maũndũ-inĩ mothe. Wa mbere, mwana ũyũ nĩ thũ ya mũthigari. Mwana ũyũ nginya itũũra-inĩ ono akĩhĩtũka nĩ mwĩkũĩrwo. Ona acera gwaku nĩ mwĩkũĩrwo. Na matirigagwo. Nĩ arona ũrĩa ũramũrora ũkona nĩ mwĩkũĩrwo. Nginya ona ciana ii mũciĩ ũcio mwarimũ mũcwe no ekũĩrwo. Ndagĩka o yothe no igue morĩtio thimũ yakwa na yuma haha ningĩ nũ woya. Yes. Ciringi igana irarĩ haha nũ ũreheririe. Ciacario wega igakorwo oro hau. No gũthiathia irathiathiĩte na mbere thĩinĩ wa gĩtambaya. No nĩ arekũagĩrwo. Nĩ mwĩkũĩrwo mũru mũno. Na rĩu rĩ, thĩna ũyũ nĩ thĩna mũru. Yes. Tondũ nĩ ithuĩ tũregete kũrera ciana ici na njĩra njega. Rĩu twaga kũmarera wega, gũtirĩ hĩndĩ marĩaga mathĩna macio. Anake nginya magĩthiĩ na njĩra mwarimũ mũcwe. Nĩ insecure tondũ thũ ciao nĩ nyingĩ mũno. Nĩkĩo ciana citũ icokete kwĩhingĩra nyũmba. Nginya kumagara magĩthiĩ ũguo marĩ anake rĩ, athuri mamona monaga mĩitũ. Andũ a nduthi mamona monaga mĩitũ. Yes. Mwanake ũtarĩ na kaũndũ. Rĩu rĩ, kwĩna thĩna ũcio mũno wa anake aitũ na airĩtu aitũ gũtuĩka ekũĩrwo. Mũirĩtu mwene kama mwana mwega ũtarĩ kaũru oimagara ũguo agĩthiĩ na njĩra. Akĩonwo nĩ arũme nĩ manjirie kũmũhuhĩra mĩrũri. Na angĩ arĩa maramũhuhĩra nĩ akũrũ kũrĩ ithe. Nĩo maramũhuhĩra mĩrũri. Nao nĩ wakĩona mehumbĩrĩte na mwĩhumbĩre wĩho. Na mwĩhumbĩre ũcio naguo no ũkĩrĩ ona ũrĩa ũkiugaga. Nguo iria wehumba nĩ iria ũrĩa ciugaga. Yes. Na atumia matarĩrie ciana ciao cia airĩtu ũguo. Nguo ĩyo wekĩra. Yes. Andũ gũkuona ũguo tu ũmĩkĩrĩte harĩ ũrĩa maugaga, harĩ ũrĩa yugaga. Mwarimũ mũcio ũngĩnyona na kanjũ. Yes. Ũrĩ ũrĩa weciria wanyona ndehumba kanjũ. Yes. Wona mũndũ ehumba thuti na tai harĩ ũrĩa wĩciragia. Ũguo rĩ, ona mwĩhumbĩre ũcio wiki ũrĩ ũrĩa ugaga. Yes. Mũirĩtu agagĩtinda e insecure tondũ wa ũrĩa ehumbire na mũcogothere aracogothwo na ũrĩa ararorwo nĩ andũ othe. Ararorwo rĩngĩ ũru nginya nĩ atumia. Yes. Ũyũ oimirio nyũmba kwĩ mũtumia. Akiuga, ĩhĩ ndũkamblame nyina, ciana ici nĩ cieikarire ciathiĩ makolenji. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ mũcio mũru mũno ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ, nĩ tũkũgwetete ũhoro wa lack of purpose. Mũndũ kwaga kũmenya e muoyo ũmũthĩ nĩgetha eke atĩa. Wendaga gwĩka atĩa na mũtũrĩre waku. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru to ũthiĩte gũcera kwa your sister. Ũgakora mwana wa mwarĩ wa nyũkwa nĩ arĩkirie university. Ũkamũria wa irimũ, ĩĩ, nĩ warĩkirie university? Ĩĩ, nĩ ndarĩkirie. Wekaga kĩ? Ndekaga kĩna. Rĩu wendaga gwĩka atĩa? Yes. Kĩu nĩ kĩathomagĩra thukuru ĩ, nowe endaga gwĩka atĩa na mũtũrĩre wake? Ĩ. Atĩ niĩ ndĩ o gũkũ tondũ wa thĩna ũrĩa ũkĩrĩ kuo. Ehe, we mwene wendaga atĩa na mũtũrĩre waku? Lack of purpose. Nĩho heragwo mũndũ ũtarĩ kũndũ arathiĩ no athiĩ na njĩra o yothe tondũ njĩra ciothe ithiaga kũu gwĩtagwo ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Ndĩronete CEO wa Safaricom ĩ, etagwo Ndegwa ĩ. Akĩaria akauga wona marĩkia university nĩ mathire kũndũ gwĩtagwo PricewaterhouseCoopers. Kũndũ rĩu mũndũ arutagwo na agatũrĩinwo maũndũ maingĩ mũno. Yes. Kũrĩ woka wĩ engineer, ũngĩ agoka arĩ kĩ, ũngĩ agoka arĩ kĩ, ũngĩ agoka arĩ kĩ. Meragwo ĩhĩ, kĩu wĩna kĩo tigana nakĩo. Yes. Bata rĩu nĩ aggressiveness na kwĩrutĩra kwa harĩa ũrorete mbere. Good. Nĩkĩo nĩ ũkuona mũndũ rĩngĩ ona arĩkirie 8, no akauga wĩra wake nĩ wa nyama na nĩ akũũruta, akeciria nginya ũrĩa angĩruga agetha mĩrugĩre ĩngĩ agakorwo arĩ mbere mũno. Very good. Gũkĩra mũndũ wa university na ndarĩ na kĩoneki. Nĩ lack of purpose. Yes. Ũguo mũndũ mwĩthĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩmenya na amenye endaga atĩa na mũtũrĩre wake, tondũ tugaga na gĩthũngũ where there is a will there is a way. Nĩ ũrĩa kũrĩ. Akorwo nĩ ũrĩ na ũndũ wendaga gwĩka na ngoro yaku nĩ wendete, nĩ harĩ na njĩra. No rĩu gũtirĩ njĩra ya mũndũ ũtarĩ ũndũ ũrĩa endaga gwĩka na mũtũrĩre wake. Yes. Mũndũ ũtarĩ ũndũ ũrĩa endaga gwĩka nĩ gũkĩra tu arĩe breakfast, acoke mĩrĩngĩti-inĩ, acoke aikare hau T V-inĩ, oimagara athiĩ aikare thĩ mũng'etho. Mũndũ ta ũcio gũtirĩ na will, ũguo gũtirĩ na way. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ mũcio wa bata mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo demoralization. Andũ aitũ ethĩ aingĩ nĩ andũ demoralized. Kũragwo ngoro. Kũragwo ngoro, gũkua ngoro, mũndũ ũtarĩ na any motivation of a kind. Yes. Ndarĩ na ũndũ, a, na, na, na ũndũ ona ũmwe ũngĩmũ-motivate. Yes. Na nĩ ũru mũno mũndũ kwaga motivation. Ũguo rĩ, Wakora mbeũ njĩthĩ magĩka kaũndũ handũ mwarimũ mũcũwe, Yes. mũndũ ũcio mũmotivate. Ĩĩ. Nĩ ingĩmakora supermarket rĩmwe rĩrĩa ndĩna ihinda nĩ njĩraga mũndũ ngamwĩra nona wĩra ũraruta wa supermarket, nĩ ndaũrutĩte rĩmwe. Ĩĩ, ndamanĩnjaga block yetagwo detergents. Yes. Ĩĩ, nĩ niĩ ndamenyaga kĩna nĩ gĩthiru ngagĩra thito, nĩ niĩ ndamenyaga kĩna nĩ gĩikarĩte mũno haha na nĩ kĩrarĩa space nganyihanyihia ngongerera kĩrĩa kĩrathiĩ mũno. Ndandiraga na block ĩyo ya detergents. Ũmũthĩ ũyũ mwarimũ mũcũwe rĩ, thiaga supermarket kũgũra no ti wĩra. Ũguo no cio wĩ kũu rĩ, arute wĩra ũcio na arute na kĩo, tondũ wĩra ũcio nĩguo ũgatũma ũrĩa ũngĩ etagĩrĩra ũmũkorerere. Wakora mũndũ ũcio mũmotivate. Wakora watchman harĩa gate-inĩ mũmotivate. Yes. Akũhingũrĩra gate mwĩre asanti no mũgeithie. Ĩĩ. Let us learn to motivate one another. Tondũ mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ rĩ, nĩ matũmĩte andũ aingĩ mũno makue ngoro. Reke twarie ũhoro wa ũgũta mwarimũ mũcũwe. Yes. Tondũ maũthĩna maya mothe tũraria ma mbeũ njĩthĩ, ũrĩa mũru mũno no kuĩte mbũri ta tha. Yes. Nĩ ũgũta. Mũndũ ũyũ nĩ arenda kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba wega no ndarenda kũruta wĩra. Yes. Bibilia-inĩ handĩkĩtwo kĩgũta kĩimũirwo gĩkue. Tondũ Ngai ombire mũndũ na akĩmũhe wĩra. Yes. Nĩkĩo Ngai aigire mũndũ mũgũnda-inĩ nĩgetha ũrĩmage na ũramatage, tondũ Ngai endete mũndũ ũkũruta wĩra. Na Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ. Ũngĩigua ũkwenda kũhũra kabiacara, ũigua ũkwenda gũkanjia na 2,000, thiĩ wanjie na 2,000. Yes. Wanjia na 2,000 mwarimũ mũcio kĩrĩa ũkwendia ũmũthĩ, rũciũ stoko yaku ndũkanjia na 2,000. Yes. Ũkanjia na 3,000. Nĩguo, nĩguo. Ũkanjia na 2,500. Wĩra ũcio ũthiĩ ũkũrĩte. No andũ matige ũgũta. Niĩ mwarimũ mũcio nĩ ndutĩte nginya wĩra wa mĩako. Wĩra mĩako-inĩ. Yes. Ndĩraruta wĩra mĩako-inĩ hĩndĩ ĩyo njetereire gũthiĩ college. Ĩni. You see? Wĩra mĩako-inĩ. Tondũ ndikwenda gũikara ndĩ idle. Na nĩ ndathũire mũno niĩ kũhoya hoya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ ũru mũno mwarimũ mũcio nĩ kĩndũ gĩtagwo withdrawal. There is a lot of withdrawal, ũgakoraga andũ aya nĩ maragĩa na stress na depression. Withdrawal ĩyo rĩ, mũndũ kwĩyehanĩrĩria na andũ arĩa angĩ rĩ, nĩ ũndũ wa kwĩmena na kwĩnyarara rĩ, ndĩciaraga maciaro mega. Enda kũmenya mwana waku rĩ, nĩkĩ areka nyũmba ĩ wiki. Yes. Yes, na rĩrĩa umagara maceraga nau. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ warekia maũndũ mothe. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ arega kũrĩa, nĩ arega gwĩthamba, nĩ arega atĩa. Watonya nyũmba yake nĩ ũrona nĩ ta kĩara waingĩra. Ĩtĩkĩra kũũria mũndũ ũcio thĩna wĩha. Where is the problem? Yes. Na mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kwĩyaria. Reke twarie ũhoro wa nginya mbeũ njĩthĩ kwaga gũtuĩka included thĩinĩ wa matua marĩa tũtuaga. Wathiĩ kanitha-inĩ, kĩama-inĩ gĩa athuri na atumia gĩa kanitha, gũtirĩ mũndũ mbeũ njĩthĩ. Tũtiũragia mbeũ njĩthĩ inyuĩ mũngĩenda atĩa na kanitha ũyũ. Nayo nĩ athuri na atumia na ithuĩ nding'ũri cia kanitha ũyũ, kanitha ũyũ na ithuĩ twĩ kũrĩa wanjirie. Mwamenya arabu. Kũngĩkĩongererwo ADA ĩngĩ nĩ mũndũ ũtarĩ kuo mũkĩanjia na kanitha ũcio wagĩre makĩria. Ĩĩ nĩ kĩmenyi ũmwe ndatũraga. Mbeũ njĩthĩ kwĩna thĩna wa inclusivity, we are not including them in making major decisions. Yes. Na tũraria ũhoro wa rũciũ rwa bũrũri ũyũ rwĩ moko-inĩ ma mbeũ njĩthĩ. Ũguo nĩ ma involve nginya making major decisions. Mwarimũ mũcio mwatua gũthama gwaku, tiga gũthondeka ciana no gũkuma igakuma thutha. Ĩtĩkĩra kũmera. Mwagũra mburoti harĩa mũrenda gũthamĩra, thiĩ ũmere haha nĩho tũrenda gwaka mũciĩ witũ. Ciana icio no ikwĩre, nĩwona harĩa kĩrĩa nĩ kĩganda gĩa tanarĩ, nĩ tũgũtũra tũnungagĩrĩrwo nĩ ngothi iria ithondekagĩrwo kũrĩa. Ũkarora ũkona ikwĩri kamanjĩra atĩa. In fact, gũtuĩka wĩ mbeũ njĩthĩ ti kuga wĩ mũkĩgu. Very good. Very good. Ũguo mbeũ njĩthĩ nĩ marenda gũtuĩka included decision-inĩ cia mũciĩ. Ona to nginya mũtumia hĩndĩ ciothe, Joyce wakwa nĩwe ugaga gũkũrĩa gĩtheri ũmũthĩ. Rĩngĩ no orie mwana, ũmũthĩ mũraigua mũkĩenda kũrĩa kĩ? That alone. Christmas ĩno mũraigua mũkĩenda twĩke atĩa? Tũthiĩ kũ? Nginya ona mawĩra-inĩ directors, ĩtĩkĩra kũũria mbeũ ici njĩthĩ irokire. What do you think is lacking in this company that would make it more profitable? Yes. You see? Mbeũ njĩthĩ nĩ marenda gũtuĩka included. Yes. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ mũcio rĩ, mbeũ njĩthĩ tige gũte interest, matige gũgĩkua ngoro, na matigagĩtuĩke neglected. Nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kaũndũ ta rejection, Tũndũ tũu tuothe na marĩa mangĩ me meciria-inĩ manyu rĩ, Yes. nĩ magĩrĩire mũno. Twathomire thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 4 mũhari wa 12 atĩ Paulo akĩandĩkĩra Timotheo akĩmwĩra, mwana wakwa mwende, ndũkanareke mũndũ akũire tondũ wĩ mbeũ njĩthĩ. Na inyuĩ mbeũ njĩthĩ mũtigetĩkĩre kũirwo. Rũgama na kĩhoto gĩaku, ĩtĩkĩra kwĩyaria, uga ũrĩa ũraigua, ũguo nĩguo ũngĩenda gwĩkwo. Na maũndũ makĩrĩ maingĩ, nĩ ngwendaga gũthoma nginya gũcokerithia Maathani 31, 6 and 8, harĩa Ngai arera mbeũ njĩthĩ, ndikũmũtiganĩria, ndikũmũrekereria, ngũtwarana na inyuĩ nginya ndagĩka ya mũthia. Rĩu na Mwathani arogocwo. Kwĩna semina ĩ kũrĩa gwitũ kanitha wa Huruma ya atongoria. Rĩu ndahota gũkĩgerera hau ona niĩ ngĩthomithio, tondũ kĩmenyo ũmwe ndagĩtũraga, no menyaga wĩ mwarimũ akorwo nĩ ũiguaga wĩ ready gũgĩthomithio. Rĩu mbeũ yakwa, namba yakwa mwarimũ mũcwe no ĩrĩa, ririkana topic itũ ĩyo tũkoretwo tũkĩaria, ĩkoretwo ĩkiuga the future is in the youth. Namba yakwa nĩ 0112 0112 956 1560, 112 956 156. No tũme ndũmĩrĩri nguhĩ, arĩa mahũraga nĩ moĩ ndioyaga, nyendaga kwaria na ndũmĩrĩri nguhĩ. Ngai agocwo na akĩmũrathime. Nĩ wega mũno. Rĩu nĩ thaa 3 yarĩkia kwĩhanda, na nĩ wega nĩ ndĩrathiĩ ngĩkũmenyithagia atĩ gũkũ kwa Inooro FM kũrĩ na mbia na nĩ ciaku, na nĩ kũgerera Jipange na Viusasa, harĩa ũreyandĩkithia thĩinĩ wa Viusasa ũgakorwo ũkĩona ibindi njega. Igũrũ rĩa ũguo ũgakorwo nĩ ũkwamũkĩra 50,000 oro mũthenya, 500,000 oro kiumia, na mũico mũico nĩ 2 mirioni. Bata no kũingĩra thimũ-inĩ yaku, ũthiĩ harĩ paybill number 724177, 724177, na akaunti wetio account nĩ namba yaku ya thimũ. Ciringi nĩ 50. Wahota gũkorwo ũmũthĩ ũhotani ũgũkorwo ũrĩ waku. Thaa 3, Fidelis wa Ng'ang'a. Inoro, Inoro, mogene mutare. 98.9, 98.9. Inoro rũcinĩ. Matereba kũrio makorwo na ũbacĩrĩri mũnene nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa yongererekete. Anyiti itemi kũria gavana wa Matangi atuithanie ngucanio ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na ministry ya gĩthomo kwendekithia mbeũ njĩthĩ makambaga kwĩruta kothi cia moko wa kamũiria maingĩrĩte university. Andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa gũtwara andũ ao thibitarĩ cia private mena thĩna makĩria. Andũ arĩa a kaunti ĩrĩa itũthiũrũkĩirie, arĩa tũrateithagia mbere, ona marĩ na thĩna tondũ matingĩhota gũka, tondũ ithuĩ tũrabatara ũteithio kwao. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa barabara you are the only sober person, acio angĩ othe nĩ agũrũki. Tũngĩthi na that moto no tũkorwe wega, tondũ wa rĩrĩ ya kautereba ũyũ nau ũthomagĩrwo kũ? So nĩ tũrahoya borithi aitũ gũkũ mabarabara-inĩ meke ũndũ ũrĩa ũngĩteithia andũ aitũ a nduthi macoke cukuru na maheo tight rules iria cingĩhota gũtũma accident citige kuoneka mabarabara-inĩ maitũ. Dola yarĩ ciringi ya exchange rate yarĩ 169, na rĩu currently ĩ 129. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro, kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Twambĩrĩrie na ici ciĩgiĩ mĩtino ya barabara. Nataka niwaombe wananchi, ya kwanza ni kwamba tutumie barabara zetu vizuri. Mũthenya wa kiumia nĩ twagĩire na accident, tũkĩreherwo mĩĩrĩ 14 thibitarĩ mocarĩ haha. Yakwa mũndũ ũmwe wa nduthi nĩ akua hau hau. Andũ acio ma ngari megũcindanĩte mũno, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athikithiki overtakire tukutuku ekũbuatĩte thutha. Nĩ ũndũ wa mũrigo ũcio, tondũ nĩ mũnene mũno, thirikari nene na nini metĩkĩre gũtũteithĩrĩria igũrũ rĩgiĩ ngarama ĩyo, tondũ ithuĩ ta bamĩrĩ tũtingĩhota. Rĩu niĩ no njĩre andũ ma bikibiki matige ũhoro wa thibindi gũkũ taũni-inĩ, magathiaga kabora. Namba nene ya mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka yumanĩte na matereba gũtwara ngari na thibindi ya igũrũ gũkĩrũkia. Na itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na thĩna ũyũ, thirikari ĩkoretwo ĩkĩgathĩka kamera barabara-inĩ itiganĩte nĩguo kũhĩtana na matereba arĩa marakĩria thibindi iria igathĩkĩtwo. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ NTSA, andũ 3,500 nĩo makuĩrĩire mĩtino-inĩ mĩeri-inĩ ya mbere 9 ya mwaka ũyũ. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Ona thengia wa makinya marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia ma kũhĩtana na mĩtino barabara-inĩ, ikuũ no ithiĩte na mbere na kuongerereka Akenya magĩte mĩoyo yao gwakĩa gwatuka nĩ ũndũ wa mĩtino barabara-inĩ. Mamwe ma makinya maya nĩ kũgathĩkwo gwa kamera barabara-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa mũtwarithia wa ngari ahũragwo faini thutha wa gũkĩria thibindi ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Minista wa ũkui Davis Chirchir akiuga njĩra ĩno nĩ gũteithĩrĩria kũrehe ũigĩrĩrĩki gatagatĩ-inĩ ka matereba. Some digital cameras installed in some locations for testing. I think we've collected enough data and we should be going into the second phase of institutionalizing and procuring some of these speed cameras, both fixed and mobile, so that we can really ensure that people are conscious that they are being watched and therefore they can improve how they behave in the road. No kũringana na matereba maugĩte ikinya rĩrĩ ti rĩiganu harĩ kũhĩtana na mĩtino barabara-inĩ. Na rĩciria rĩrĩ rĩa speed cameras rĩa thirikari nĩ rĩega, no tirio rĩgũ solve maũndũ ma mĩtino ya barabara, tondũ ũngĩrora kĩrĩa gĩtũmaga mĩtino ĩingĩhe, wa mbere nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki wa matereba, wa kerĩ nĩ drunk driving, bado bad roads. Matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ makoretwo magĩcakaya gũkuithio mũrigo rĩrĩa mĩtino yahanĩka, makiuga nĩ ũigĩrĩrĩki wa ndereba wothe nginyagia a ngari kĩũmbe kũigĩrĩrĩka magĩtwarithia ngari. Gũthiĩ kũrĩra irima rĩrĩa ũrakorwo ũngĩ ũrauga we arĩ raini yake nĩyo na nĩ irima ũthire kũrĩra, o ũguo arũgamĩte na no mũndũ ũcio wa personal mũgakora nĩ mwakose accident. No mwena wa traffic nĩ mararuta wĩra mwega, no nĩ tũkwenda magarũrĩre, matige kũrorwo ngari ya matatũ, nĩ marore nginya personal icio na kahaya icio. Ũguo ithuĩ matereba a matatũ tũkoragwo na thĩna mũingĩ biũ rĩrĩa twĩ bara, no mũrigo maita maingĩ twĩragwo nĩ ithuĩ careless, ona kaũndũ gekĩka twĩragwo nĩ ndereba cia matatũ, no ithuĩ tũkoragwo twĩ very careful, nĩ gũkorio tũkoragio maũndũ maingĩ, nĩ gũkorio tũkoragio. Rũhonge rwa NTSA rũkoretwo rũgĩtabania mathomo kũrĩ matereba nĩguo kũgeria kũhĩtana na mĩtino ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũcũngĩrĩria ikuũ na arĩa angĩ magatigwo marĩ na wathe. So we came here to sensitize about road safety, the issue of drunk driving, speeding, carrying of excess passengers, and also the condition of the vehicles, where the vehicles has to be inspected. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na wanyiti itemi marenda thirikari na rũhonge rwa NTSA kũrutithia wĩra mawatho ma kũramata ũhũthĩri wa barabara na njĩra ĩgwete, na nĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia mĩtino ĩrĩa ica ikuhĩ ĩtigĩte hathara nene ya ikuũ. Ndeto makĩria tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa. Wa mbere mĩtino yonekaga nĩ gũkorwo hena ndereba careless, ta rĩngĩ ndereba nĩ bundithia gũtwarithia ngari thikũ igĩrĩ, nĩaumĩra bara nĩoya ngari. Nĩ Peter Kamau, ndereba wa matatũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi, agĩtarĩria ũrĩa mĩtino mĩingĩ ĩhanĩkaga bũrũri-inĩ. O rĩrĩ namba ya arĩa maracemania na mĩtino mĩena ĩtiganĩte ĩrathiĩ na mbere yongererekete, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ciũria nyingĩ. Ũrenda gũkĩra barabara, one way ya gũthiĩ right na left nĩ ya kũhe njĩra, no ũgĩthiĩ gũkĩra rĩ, andũ a nduthi nĩ mahĩtũkĩte ihenya, ũimĩte na igũrũ ũimĩte na kĩanda, so me gatagatĩ nĩ moka mateng'erete, na hĩndĩ ĩyo nĩ waheo nĩ ngari ũkĩre, rĩu ndũngĩhota gũkĩra. Ta niĩ ndĩ ũmwe wao, ngĩthiĩ gũkĩra barabara rĩ, ngĩheo pass nĩ mũndũ wa rori ya maĩ, ngĩhĩtũka rĩ, nduthi ĩgĩkorwo nĩ yumĩra mwena wa right na nĩ ĩgerete gatagatĩ ĩgĩũka ĩnũndĩte tha. Kũringana na Kamau, ahũthĩri aingĩ a barabara na arĩa mathiaga na magũrũ matihũthagĩra njĩra cia mwanya iria ikoragwo ithondeketwo nĩ ũndũ wao, ona kana kũhũthĩra ikĩrĩro cia barabara iria ikoragwo ciathĩrĩirwo nĩ watho wa ũhũthĩri wa barabara bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mekore hatĩka-inĩ ya gũtũngana na mũtino. Bara ĩno itũ ya Naivasha Road wa mbere nĩ hingo ĩrathondekerwo pedestrian, andũ a magũrũ mabatiĩ gũkorwo makĩgerera, no nĩ ũkoraga andũ acio a magũrũ rĩ nĩ maraingino, maragera o gũkũ bara-inĩ. Nĩ ũrarora andũ arĩa marathiĩ na magũrũ, nĩ ũrarora ngari iria ciĩ bara ira overtake, iria ciĩ thutha waku, o hamwe na andũ a nduthi, kana rĩmwe ũtukũ nĩ ũgũkorwo nĩ ũthiĩte ũkona mũndũ wa mũgogoteni nake bara na mĩrigo, ndekĩrĩte reflector, wathitũkĩra nĩ woywo rĩmwe. Rĩu maũndũ ta mau magatũritũhĩra mũno. Na gũkĩrĩ ũguo, ahũthĩri a barabara marenda rũhonge rwa NTSA gũtigĩrĩra atĩ mawatho ma bara nĩ mabuatwo ũrĩa kwagĩrĩire, oro hamwe na matereba gũcoka kĩrathi mahinda kwa mahinda arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria ũhũthĩri mũkinyanĩru wa barabara. Ũhoro ũyũ ũkĩyumĩria o rĩrĩ riboti ya NTSA yonanĩtie atĩ makĩria ma andũ 3,500 nĩo marĩkĩtie gũte mĩoyo yao gatagatĩ-inĩ ka mweri wa mbere nginyagia wa kenda mwaka ũyũ mĩtino-inĩ ya barabara, gĩcunjĩ kĩa 30% kĩrĩa ahũthĩri a barabara arĩa mathiaga na magũrũ. So nĩ tũrahoya borithi aitũ gũkũ mabarabara-inĩ meke ũndũ ũrĩa ũngĩteithia andũ aitũ a nduthi macoke cukuru na maheo tight roads iria cingĩhota gũtũma accident citige kuoneka mabarabara-inĩ maitũ tondũ mĩtino nĩ mĩingĩ mũno mũno barabara-inĩ. Mũthigari ndakatheke na mũndũ wothe ũtarĩ compliant kana ngari ĩta compliant gũkorwo ĩ bara ndagatheke nao. Mũndũ nĩ anyitwo nĩ atwarwo igoti-inĩ atekũiguĩrwo tha. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka nĩ ĩrehete hathara nene bũrũri-inĩ. Kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ kũmwe mĩtino ĩno ĩkoretwo ĩkĩhanĩka, na makĩria barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ Embu, ĩgĩtiga hathara ya ikuũ gwata wonje. Na rĩu mũingĩ ũroria kũgĩe na ũnyitanĩri mũnene harĩ kũmĩnina, ta ũrĩa Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Nginya ciana nini magũkũ nĩ gũkũ kwanja andũ ma bikibiki matũthikĩte nginya tũkanoga. Bũrũri wĩna hathara nene nĩ tondũ tũratigwo nĩ ciana citũ, tũgatigwo na kĩeba, tũgatigwo na maithori nĩ ũndũ wa barabara kũthũka. Thĩna wa mĩtino ya barabara nĩ rĩrĩ, andũ matirĩ ũigĩrĩrĩki. Nĩ mũingĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcakaya kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuonekana na makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Gũkũ gũkĩrĩkana bũrũri nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ hathara nene kũrũmĩrĩra mĩtino ĩno ya barabara. Economically ĩtũ affectaga mũndũ ũyũ akua nĩ taxpayer, koguo ndarĩruta igoti. Mũndũ ũyũ no kwa nĩ arimaga akoragwo productive, koguo mũico-inĩ wa ũboro ũgakora kĩrĩa production nĩ yathiĩ thĩ. Ngĩrora andũ arĩa makunagwo nĩ ngari barabara magakua nĩ atwarithia boda boda. Mũndũ ũyũ ũndũ wa mbere athiĩte akagũra nduthi ya boda boda na nĩwe ũkuaga atumia na andũ arĩa angĩ agĩtwara roko, agakorwo nĩ akoragwo thĩinĩ wa economy akĩreta mbeca nyingĩ mũno ĩteithagĩrĩria bũrũri. Na warora ĩno nĩyo mbeũ njĩrĩ ĩrĩa ĩna mayũ makũruta wĩra, tondũ andũ arĩa ona makũrũ maingĩ matumagaraga rĩ ti kĩingĩ magakorwo nĩ mĩtino barabara-inĩ nĩ ũndũ mũndũ angĩkoragwo nĩ mũtino ĩ barabara. Warora mwanake ũyũ rĩngĩ woragwo ararĩ na rũni rwa nduthi nĩkĩ arokaga ararĩbaga nduthi kabora kabora kabora. Rĩu na tondũ nĩ athiĩ rĩ rũni rũu akorwo rũngĩarĩ na security itha nĩ mũgũnda wa ithe kana nyina rĩ, ũkarora mũtino ũyũ no ũtũme mwana akathikwo na famĩlĩ ũro nginya indo ciao ta mĩgũnda. Mũingĩ nĩ ugĩte ĩmwe ya mĩtino no ĩvote gũkorwo ĩkĩgitĩrwo mawatho ma barabara mangĩvota gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo. Mĩtino mĩingĩ ĩroneka nĩ ngari gũteng'era na ndereba gũkorwo me arebi. Thirikari ũrĩa ĩngĩka nĩ ĩkorwo ĩna makorwo mena speed guns cia kũ monitor speed ya ngari after every 30 kilometer. Barabara ta ĩno itũ ĩno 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 highway ĩno nĩ ĩrenda gwĩkĩrwo bump kũndũ kwingĩ na kũngĩhoteka tondũ nĩ bara ĩ busy ĩngĩtuĩka nduũkarĩnjio ta ici ingĩ ina gũkwa kuma thaga na gũcoka ũguo ĩ. No seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Murango nĩ ugĩte kwĩna bata minista wa ũkuui hamwe na minista wa ũgitĩri gũkorwo makĩruta mawĩra mao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrigĩrĩria barabara nĩ barabara ibingo pothole, borithi cia traffic irute wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha manyibie barabara. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Tanzania rĩ, accident itikoragwo nyingĩ ta gũkũ. No njũrie minister Chirichiri. Chirichiri ona ti andũ maingĩ makorwo mamũĩ tondũ Chirichiri ũngĩmuona ngona athiaga ũtukũ. Niĩ ona ta niĩ ndamuonete tene mũno, niĩ na ngathiaga ũtukũ tondũ niĩ rĩkĩrĩ ndakĩmuona ona niĩ na ndĩ mũthure. Rĩrĩa metwo mbunge moke matũcoke Senate rĩ, matĩragia maita ta mũgwanja. Tĩri ndĩ ũrĩmuona aramũkĩte akumagara. Ũrĩa nĩ arakĩgeria Murkomen ona agĩkiuga borithi mbeo ibakie, no nake Chirichiri nĩ ume kũrĩa arĩ, nĩ ume metha-inĩ, nĩ oke atangane na andũ, nĩ oke barabara mĩcoke umaga na ngari akathiĩ akamĩpark akona borithi iraruta wĩra. Ngĩribotĩra Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ikundi itiganĩte cia anyiti itemi kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu irathingata gavana Kimani wa Matangi atige gũkira rĩrĩa ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ itororoketie. Nĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani ũrĩa rĩu ũrĩ mweri-inĩ wa kana, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte motungata maingĩ ma ũrigiti mahotome. Na mũthenya wa ira, mũrũrũngano wa gĩkundi gĩa atumia kũmenereria kũhotoma kwa motungata maya nĩ ũrathararirio thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ gĩkundi kĩa nyanake. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ararũmanĩrĩra na ici. Ikundi cia atumia kuma kaunti ya Kiambu mararũrũnganaga mũrũrũngano wa thayũ wa gũthing'ĩrĩria gavana ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi kũingĩrĩra nĩguo kũnina mũgomo wa mandagĩtarĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere no maracoka kũingĩrĩrwo. Aruti a wĩra na aikari a kaunti makoragwo at the mercy of the governor. Mũngĩheo governor ũtarenda kũhingia maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ ũndũ wa aruti a wĩra nĩ mwacaba. Gũkoretwo na mbu kumana na kũhotoma kwa motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ya Kiambu, kuona mũgomo wa mandagĩtarĩ ũkoretwo ũhingĩirwo matũ na kanua nginyagia rĩrĩa kĩraitire na ndumo. Mũgomo ũyũ wathiĩ na mbere, akorwo he mũrwaru ũrĩ wodi ũtarahota kuma, Nake ũcio nake nĩ ekuona thĩna makĩria. Andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa gũtwara andũ ao thibitarĩ cia private mena thĩna makĩria. Andũ arĩa a kaunti iria itũthiũrũrũkĩirie, arĩa tũrateithagia mbere, ona marĩ ona thĩna tondũ matingĩhota gũka, tondũ ithuĩ tũrabatara ũteithio kwao. Atumia aya maratharĩkĩirwo na mũrũrũngano wao gũtharario nĩ gĩkundi kĩa nyanake, na thutha wa ũguo ikundi ingĩ cia atumia maratabania mĩrũrũngano matũũra-inĩ ya gũkumia ngavana Kĩmani wa Matangi na wĩra ũrĩa arutĩte matũũra-inĩ. Ndũgamano ĩno ndĩroneka gũthira na ihenya, kuona nĩ ĩingĩrĩirwo nĩ ikundi ngũrani ta kanitha, ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ, na wambunge othe makĩendekithia ngavana kũiguithania na mandagĩtarĩ nĩguo ũtungata wa ũrigitani ũcokererie mathibitarĩ-inĩ Kiambu. Kwĩna mũgomo Kiambu, ciana cirathiĩ na mbere gũkua, aciari maraciarĩra nginya thibitarĩ nja wa thibitarĩ ta ũrĩa tũronire Kĩhara. Tũrenda ũhoro ũcio wa mũgomo ũthire na andũ othe macoke. Ũria gavana witũ Kĩmani wa Matangi wĩtĩkĩre gũcũ mũgomo wa arigitani, na nĩ tũkwenda arigitani macoke thibitarĩ-inĩ mathondeke andũ na nĩgetha andũ matuĩke a kũhona. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Rĩu tũgũkĩra ciĩgiĩ gĩthomo, na ministry ya gĩthomo nĩ yendekithĩtie mbeũ njĩthĩ makambaga gũthiĩ kwĩruta kothi cia moko wa kamũiria maingĩrĩte mathukuru-inĩ ma university. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo ndagĩtarĩ Esther Mworia nĩwe ũhithũrĩtie ũũ, akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũmateithia gũkorwo na ũgĩ ũrĩa mangĩtũra marĩagĩra. Araragia mwena wa Mũtithi Muoya Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya monanio ma thukuru cia wĩruti wa kothi ici. Tũrauga atĩrĩrĩ, andũ aya ethĩ nĩ tũramera mauke to our technical institutions, and actually nĩ tũrandĩkire ĩrĩa twĩtaga cabinet memo from the department, nĩ ĩrĩa twandĩkagĩra cabinet nĩgetha mavote kũvĩtũkia ũndũ ũgatuĩka policy. Koguo nĩ tũrandĩka a cabinet memo ya kuga atĩrĩrĩ, wana ciana ciauma form 4 itika tondũ nĩ mekaraga nja 9 months, mĩeri 9, mambage magauka to our TVET institutions mĩeri ĩyo 9, tũkamathomithia skills for those, na tondũ rĩu tũrathomithia skills every 3 months, tũkama certify. Nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩtitũ Gĩtonga Mũgambi nĩ athingatĩte mbeũ njĩthĩ mekĩrĩre kũhanda mĩtĩ na nĩguo mateme itemi harĩ kũgitĩra bũthi wa irio. Climate that we have, the opportunities that we have, we should be able to grow trees in our farms and also restore our forest, of which we are doing a lot. Hence, what we are calling 15 billion agenda. There are trees grow, no longer cotton from trees, very high-end growth. Inoro rũcinĩ. Na mũthia, mĩario ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen kuga maobitha a borithi marĩ rũtha rwa gwĩtagia raia mbeca cia maguta nĩguo makahota kũmakinyĩria ũtungata nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkũmithio. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Embu Njoki Njerũ augĩte ĩno nĩ mĩario ya kwaga kĩharĩro, kuona no ĩtumũre kanya ka ungumania gatagatĩ ka maobitha aya na mũingĩ. Araragia arĩ mwena wa Runyenjes kũrĩa augĩte thirikari ĩrĩ na ũhoti wa kũrĩha maobitha arĩa matungataga mũingĩ ũrĩa nĩguo ũrĩhaga igoti. Niĩ nĩ ta Double N, ũndũ ũcio ndĩna woca na ũbũthũ, nĩ tondũ ĩyo nĩ ta njĩra ya kũ encourage kana kũnyita mbaru ungumania, na tondũ ũtungata thĩinĩ wa police stations ũbatiĩ gũkorwo wĩ ĩtagwo huduma kwa wote, na maobitha a borithi nĩ marĩhagwo mũcara, na marĩhagwo mũcara nĩgetha matungate mũingĩ, na koguo ndĩrona kwagĩrĩrĩkĩte gũgĩtuĩka atĩ ũkĩenda ũtungata fulani, either wĩkĩre ngari maguta ya borithi na kana wĩke ũndũ ũrute kĩndũ kĩna kana mwĩgana wa mbia fulani nĩgetha ũheo ũtungata. Na isitoshe, ona gũtirerwo nĩ mbia cigana mũndũ akarutaga, koguo obitha wa borithi ena ũhoti wa gũgwĩtia mbia kũringana na ũrĩa arakuona, akuona ta kwĩna tũbeca twĩngaingĩ, agagwĩtia mbeca nyingĩ. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa 4. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tũkoragwo na kĩrĩko oro mũthenya wa Jumamothi, na rĩu ũmũthĩ Jumamothi ya ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩina iria ciĩtagwo cia nyama-inĩ. Ici cia nyama-inĩ nĩ iria tũkoragwo andũ angĩ makiuga nĩ cia ndaci-inĩ, no njĩtĩkĩria ũkorwo ngĩciĩta rĩu cia nyama-inĩ o nginya rĩrĩ ĩkorwo ikĩhanda wega. Thaa 4 good morning, nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Kũrĩa ndĩrathiĩ na mbere ngĩkũheaga ndeto njega ĩgiĩ Jipange na Viusasa. Haha nĩ harĩa ũrakorwo ũrĩ mũhotani na ũrahotana ciringi, nĩ wega ngũhe ũhoro wa ma, ciringi 50,000 oro mũthenya, nĩ nuthu mirioni oro wiki, na mũico mũico nĩ mirioni 2. Na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩrĩa wenyitanithia kana waingĩra thĩinĩ wa Viusasa. Haha nĩ harĩa rĩu ndĩragũtũma thĩinĩ wa Viusasa, nĩ ũrĩkoragwo ũkĩona maũndũ mega mũno ma mathekania, nĩ iria ciĩtagwo blockbusters na telenovela, na rĩu gũkĩrĩ ũguo nĩ ũgũkorwo ũrĩ mũhotani. Nĩ ũrona wĩna mĩthece igana. Rĩu ũkĩingĩra ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩ paybill number, nĩyo 724177. Paybill number nĩ ya namba 6, 724177. Account nĩ namba yaku ya thimũ. Paybill number nĩ 724177, account nĩ namba yaku ya thimũ. Ciringi nĩ 50. Weyandĩkithia wĩna points 60, na ũgũthiĩ wonete points, na points nĩ kuga nĩ ũhotani thĩinĩ wa Jiunge na kana Jipange na Viusasa. Rwĩmbo rwĩtagwo Mũthuri Home. Na no ndĩnyende kwĩyũria, ũngĩkorwo na mũthuri ta ũyũ rĩ, kana ũngĩkorwo we wĩ mũthuri ta ũyũ rĩ, Gũcera na mumo erirwo nĩ mwĩtĩkĩri, gĩthiĩ ũhonie ihara nĩgetha wambe wĩtũme. Watuĩkire nĩwe mũrera rika rĩa rua, ũgĩtua tinĩnja na nĩguo gĩka nĩ ũkũrũ. Ũrenda gũthũgũna we mahĩndĩ na ndũre, magego ugage kĩni gĩaku nĩkĩomire. Tiga gũthara nawe maĩ na thambĩri, eherera mumo wĩoge wĩ mũcerere. Kĩarigire tĩwĩndotikomu na nĩguo yocirambaga, ugaga rũraya majugo atĩ nĩkuo mũciĩ, na nĩ Kawangware kũrĩa mwĩtaga ungwarũ. Ũrenda gũthũgũna we mahĩndĩ na ndũrĩ, magego ugage kĩni gĩaku nĩkĩomire. Tiga gũthara nawe maĩ na thambĩri, eherera mumo wĩoge wĩ mũcerere. Ngĩkorora no umire ũthiĩ wĩndĩ thĩ, njuĩrĩ na nĩ mbue wakire ndaĩ tene, na mindira matũ cihana ta cia njakĩnyua. Ũrenda gũthũgũna we mahĩndĩ na ndũrĩ, magego ugage kĩni gĩaku nĩkĩomire. Tiga gũthara nawe maĩ na thambĩri, eherera mumo wĩoge wĩ mũcerere. Iria ũcagĩte atĩ wĩ mũthuri na mũbuto nĩ gũcagi. Ciugo igĩrĩ ũkĩaria no nginya uge you know, ona by the way no kongerera as in. Actually nakĩo nĩ kĩngĩ ũtarĩ watiga, ciana ciaku itũire ciconokete mwĩ hamwe. Ũrenda gũthũgũna we mahĩndĩ na ndũrĩ, magego ugage kĩni gĩaku nĩkĩomire. Tiga gũthara nawe maĩ na thambĩri, eherera mumo wĩoge wĩ mũcerere. Rũrũ rwĩtagwo Mũthuri Home, rwa mũndũ wĩtagwo Major Aromatics. You know, Ũkĩaria nĩ ũriugaga actually. Atanyoekera mana tama mũrũguo thigara ciĩ matongo bia nayo ĩmwena buru mũthakaga mbia ndĩmuna mwarĩguo narega kũgũra mũkarutanĩra njora ũrenda gũthũgũna we mahĩndĩ na ndũrĩ magego ugage kĩni gĩaku nĩkĩomire tiga gũthara nawe maĩ na thambĩri erera mumo wĩoge wĩ mũcerere. Ũyũ nĩ mũthuri mũru na ngũkorwo na igĩrĩ cia thuri oru na tũtumia tũngĩ twĩho tũru biũ. Ũkĩingĩra ngari andũ othe makehũgũra nĩ earphones ũgĩthikĩrĩria rege kanukaga thwiti na kaino kĩanagĩrĩra ona ũngĩtio mbia ndũngĩigua rege igũrũ ũrenda gũthũgũna we mahĩndĩ na ndũrĩ magego ugage kĩni gĩaku nĩkĩomire tiga gũthara nawe maĩ na thambĩri erera mumo wĩoge wĩ mũcerere. Twĩhoka nĩ wonaga thuri ta gaka ũrĩa gacorwo atĩ nĩ mũndũ ũrauga actually ngobia ĩ mwena na thigara aracuria gũtũ. Ũyũ nĩ mũthuri home. Rwĩmbo rwega mũno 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 rũinĩtwo nĩ Major Aromatics. Ndakwĩra ngũthaka igĩrĩ cia thuri oru mũno njoke njũke igĩrĩ cia tumia. Ta imagine ũyũ Kamau Kabũgũgi nginya rika rĩa mwarĩ ũkarigwo meranaga atĩa. Rũũ nĩ rwa Joseph Kariũki wa Kĩarũtara. Wetwire atĩa Kamau Kabũgũgi ũkwĩkengeta gĩkĩrekia itumbĩ mũthuri nĩ gũthurania maũndũ mũtumia nĩ gũtumĩria maũndũ ciaku nĩ irigĩte bũgũga no twehererie njono ici kĩũra kĩoragire thoni na irũga athuri a Nairobi matiũĩ thahu rika rĩa mwarĩguo mwĩranaga atĩa oigire nyau ngũrũ ĩrĩaga ini wewe mũthũngũ mũirũ ciakuire roa mwana hinga na itĩ. Watuĩkire ũtũmagwo thoni ũrakua ndũkĩneo mbũri athuri ũthĩnje wathĩnja mĩturo yaihĩkaga gwĩka nyama na baba witũ ndoĩ kamaurĩtia rethi ũregi ũndũire wake nĩ ngombo Atĩ ma athĩnja ũtangĩconokera mbuĩ ciaku mũrũgu agĩa na mũkoka mũtunya wateire mũciĩ waku ũthĩnia itũra mwarĩguo ehĩtire ndagagũciara gĩthuri kĩhũngũiyo kĩaregire nyũmba na rika rĩakĩo. Atĩ atĩ mũrũguo na mũtumia ũkamũtunya atĩ nginya mĩtura ya ihĩĩ ũngĩthĩnja nĩ yũraga. Athuri a rika rĩaku Kabũgũgi methingira magĩtara njiarwa ciao nawe ũrĩ o barabara ũkĩrimũtha mĩhang'o mĩingĩ ta njũkĩ gũthama gaturu na mahanda hang'ĩra mũkingo na nĩũkũona. Ndirango wa farm kwarĩ kũrĩa Sagana. Nairobi wathũkia rĩtwa kaĩ warogirwo mũrogi agĩthama ciĩko cia majengo warehe itũra cuma yaku ĩrĩ riko ya gũkuora wacambithia mũkaguo nerĩkugĩrwo mbu nĩakandĩtũra. Nĩ Kamau Kabũgũgi. Wĩna mũtino we ngari ĩno yaku nĩ gũkĩenda rũri ngui ndĩani yendaga kĩbandĩ wahũra nyororoko kũrũ Ĩno thĩ nĩthũkĩtio nĩ ciringi kĩhiũ mwĩrĩ arenda gwĩtua kijana mĩciĩ yao magakata Babeli gũtirĩ ũngĩũria ũrĩa ũngĩ watinda atĩa watiakĩre mathahu wenda kwĩre mũkingo ndũĩ athuri. Gĩkũyũ-inĩ athuri ndwathiaga ũguo Kamau no nginya ũngĩaruta thĩnjo ũhũrwo na tathathahu ũyũ kume onakorwo rĩ mĩguĩ ta njege ũtahĩke ũtarĩte ciana iria wanathũkia irogũthũra. Gĩkũyũ-inĩ ũthuri ndwathiaga ũguo Kamau no nginya ũngĩaruta thĩnjo ũhũrwo na tathathahu ũyũ kume onakorwo rĩ mĩguĩ ta njege ũtahĩke ũtarĩte ciana iria wanathũkia irogũthũra. Mũndũ wĩtagwo Kamau Kabũgũgi atĩ ciana iria wanathũkia irogũthũra. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo wageni wa Fair Deal, asante sana mũirũrũ wakwa Mũthayo, na no ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Ciro wa ciana. Nĩ ndĩrakũririkania maũndũ mega me gũkũ kwa Inooro FM. Ta rĩu woya thimũ yaku ũgere harĩa ha paybill number 724177 724177 ciringi nĩ 50. Account number nĩ namba yaku ya thimũ, paybill number nĩyo 724177. Nĩ ũrakorwo ũkĩingĩra thĩinĩ kwa wa Jipange na Vio sasa. No wĩhotanĩre ciringi 50,000, no wĩhotanĩre 500,000 kiumia-inĩ gĩkĩ, ona ciringi 2,000,000. BCL number nĩ 0000276. Ũkĩririkane waingĩra kũrĩa kwa Vio sasa nĩ ũgũkorwo ũkĩonera thimena njega mũno, blockbusters, telenovela, maũndũ magakorwo magĩũka wega. Mũtumia ta ũyũ ũngĩgomana nake we wĩ mũthiru, ti harĩa twĩugithagia, we wĩ mũthiru biũ. Ũyũ ũngĩgomana nake wĩ mũndũrũme no mũigue wega. Ndakwendete na ngoro yothe ndia, itakwenda kũmenya marĩa wekĩte mbere, no twendana ũkĩgwa kĩgeranio ĩ, nĩkũng'anagĩra cia arĩa monendana nao. Nĩwarigirwo waniĩ nĩwarigirwo, tondũ ndeĩraga ndarĩ kanda yaku ya mbere, ũgĩtũma ũmenye na kĩmenyũkia ĩ, ona tũrĩ nawe ngona we ta wa mamicaga. Nĩwamboaga waniĩ nĩwamboaga, ndamboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio, nĩwamboaga ũima ĩhatiwina, ndamboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndoimĩrire. Arwega mũno nginya akiumĩra. Mũtigairĩ George wa Njaro agĩcekehia agomanĩte na toyo. Wanjĩraga kanda yaku ya mbere nyendete mũno kwĩhumba thuti ya njini, ũkanjũragia njagaga gwĩka ũguo nĩkĩ, na no wende mũno kuona ũrĩa ingĩhanĩrwo. Wanjũragia nĩkĩ kĩagiragia rĩrĩa ngũthiĩ ndaci nĩngwĩre tũthiĩ nawe, ũkanjĩraga kanda ĩngĩ mwarĩ ndũgũ ĩ, gũtirĩ handũ ingĩathire mũtarĩ hamwe. Nĩwamboaga waniĩ nĩwamboaga, ndamboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio, nĩwamboaga ũima ĩhatiwina, ndamboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndoimĩrire. No ũyũ ũyũ ndĩrecia nginya kũrita kũrĩ oho. Ũyũ ti ũrĩa ti wara nĩ kũrita. Tũkĩcokoira nire hanini waniĩ, woyaga arubamu ũkerorera mbica cia arĩa mwane ndana nao kabere ĩ, ngaigua Ndĩcia ngũthaka nginya atumia atatũ kanana. Karirikana tarĩrĩa wanjĩraga ũrĩa mwathiĩte Dubai na kanda yaku o kũrĩa happy na ndamenya ndirĩ hinya ĩ maĩthia ngona ta itatũmaga ũiganĩre gĩtige kũnya ĩkĩra marũa ũkĩnjũragia kahihi wanjĩkire atĩa nĩwatũmire ngũmenye na kĩmenyũkia ĩ ona tũrĩ nawe ngaiguaga henekete. Harĩ mũndũ wĩtagwo Wanderi wa Gĩcoho. Waniĩ nĩwamboaga ndamboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio nĩwamboaga ũima ĩhatiwina ndamboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndoimire. Wanderi aranjĩra thake Mũmbi no ndĩamba gũthaka iria arĩ ũru biũ. Ĩ mũndũ ũtangĩenda nginya mũkorwo nake, mũndũ ũhana ta rĩu tathikĩrĩria ta ũyũ, ũyũ ahana nyamũ ya thĩ biũ. Ndiũkaga nĩ ũraimagine mũndũ acoreire mwanake ũyũ, ĩno nĩ nyamũ ya thĩ. Rũũ rwĩtagwo mũcoro, rũinĩtwo nĩ Smart wa Mamu. Wanderi wa Gĩcoho ngĩigua rũũ nĩ ũkuona nĩ ma kũrĩ andũ oru. Nongeinoka wega thoni ndũngĩmakia nĩwamenyerire kũnjĩra ti wĩna ageni na ageni aya kumokaga rĩrĩa ndahara na rĩrĩa ndĩnacio gwakwa ũkarutwo nĩ ũkũrũ na rĩrĩa ndĩnacio gwakwa ũkarutwo nĩ ũkũrũ ĩu ona ũngĩita maithori kana thakame ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ũcio mũcoro mũcoraga na nyũkwa ndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Ta imagine ũgĩcorerwo nĩ mũndũ na mami wao. Andũ andũ oru. Rĩrĩa tũrarĩhwo ũndũ ngahaga wĩra-inĩ ũkanania mĩmbi na ndari cia kĩnyũrũri mũcara we mũhiũ ũkagayania na nuthu na twanina ciakwa ciakuo atwarĩra nyũkwa na twanina ciakwa ciakuo atwarĩra nyũkwa iuĩ ona ũngĩita maithori kana thakame ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ũcio mũcoro mũcoraga na nyũkwa ndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Magi etagwo Magi kũrĩa Kangĩma no rĩtwa rĩake nĩ Njũkĩ. Aranjĩra rũu nĩ rwagĩra. Uaga wetakomba kangui ũnyue ngogoyo ũcoke ũndekie bara na mĩaka yakwa cimatima no ĩrarega ikwenda ngahakwo mũhu niĩ njũrĩre tũhũ ikwenda ngahakwo mũhu niĩ njũrĩre tũhũ iuĩ ona ũngĩita maithori kana thakame ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ũcio mũcoro mũcoraga na nyũkwa ndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Ndĩraiguire gũkua njũkĩte kuoya ũhiki nyũkwara kũririe kayarũme mathirĩte mũndũ tarĩ ngari ũraciĩ kũruta nakũ kana rendo ikĩo gatuĩke ngombo ya nyina kana rendo ikĩo gatuĩke ngombo ya nyina rĩu ona ũngĩita maithori kana thakame ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ũcio mũcoro mũcoraga na nyũkwa ndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Atĩ ũthiĩte kũhoya ũhiki na nĩkĩo ngwĩraga niĩ ngũhikio karega ithe nĩ mũcoro mũcoraga na nyũkwa mũndũ Ndendahara mucoke mundekie bara no ndige kĩrumi ũtũre ũcangacangaga no ndige kĩrumi ũtũre ũcangacangaga rĩu no ngĩita maithori kana thakame ono rĩrĩ iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ nĩ ũcio mũcoro ũcoraga na nyũkwa ndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Nĩona imagine ũgathiĩ kũhoya ũhiki ũkamba ũkũrio kaĩ arũme mathirĩte mũndũ ũtarĩ na ngari naruo rũracia kũruta nako rĩu ũcio ngiuga nĩ andũ mahana atĩa na nĩwe na nyina. Nĩ wega ngũririkanie kũrĩa kwa Viusasa ũrĩa ngwĩrire nĩ harĩ Jipange na Viusasa ĩrĩa ĩragũtonyia kũrĩa kwa Viusasa ũkeyonera mathekania ũkeyonera nyamũ iria ciĩtagwo blockbusters, telenovela na nĩ rũthiomi rwaku ũkũrũigua na Gĩkũyũ. Rĩu haha nĩho ndĩragĩkwĩra kũingĩra haha nĩ ũrakorwo ũkĩamũkĩra kana wĩna mũnyaka wa mwanya mũno tondũ o mũthenya nĩ 50,000 ta rĩu nĩ ũndũ wa kũingĩra kwĩyandĩkithia harĩ mũndũ kwamũkĩra 50,000 kiumia-inĩ gĩkĩ igũrũ rĩa 50,000 o mũthenya harĩ 500,000 igũrũ rĩa ũguo rĩ nĩ harĩ na ciringi 2 million mũico wa ũhoro. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũreyandĩkithia ũkĩingĩra kũrĩa rĩ na nĩ ciringi 50 peke yake rĩ paybill number ĩgũkorwo ĩrĩ 724177 724177. Rĩu hau nĩ waingĩra nĩ waheo points. Point ici nĩcio igũcoka cingĩre thĩinĩ wa draw. Account number nĩ namba yaku ya thimũ na ũkũrĩha ciringi 50 na BCLB number 0000276 ĩgakorwo nĩ ĩrũgamĩrĩire ndeto ĩno. Nĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa matahikanĩtie ũgatahwo nĩ ũthaka wa mũhiki ũgacoka ũkeyonera kĩũndũ ũgũtũra ũririkanaga. Akinyĩte handũ akoherera ciana rungu rwa ikũmbĩ. Remona mwendwa wa tene ndiro ĩno ũnjĩre ũguo ũndũmĩra marũa ũkoiga atĩ nĩ ũrenda tũcokanwo wandigire na maithori na ruo rũnene ngoro-inĩ gũtiga wacembia ciari akwa rũkĩceni kinya cĩtĩ nũkiuga yakwa yaĩaga na mambere ndũngĩikara kwa mũndũ waceng'ana bangi ndĩra ciao nĩigũrũkaga. Remona mwendwa wa tene tarakuma mũgoiri kinya Nyandarua nĩ mairũ cigana ũtigĩte thoko kahuro ngoma ciaku nĩ cia rũraya ti cia ngandua ĩ Nyĩrĩ gũtiga woerera ciana rungu rwa ikũmbĩ ta mbũri ndũgĩciĩra ciũria kũrĩa ũrĩ ciuge wathiĩ kĩna ngobu kũgũra waru wa ngorobu tondũ nĩkuo wendagio raithi. Mũthoni ĩgĩkũruta kwanyu no ndaiguĩte wĩ wa gĩthemba ngĩrega gũkinya kinyĩra ngiuga kwĩyonera nĩ kwega ithĩ nĩ thĩna nĩgereire ti mũnyaka ndarĩ naguo mwendi wa ũthaka ndacoyaga ndaticirwo nĩ ũthaka waku ngĩriganĩrwo nĩgũragwo ĩrĩ gĩcegũ nĩyumagio nyamũri ũkũra ndatũngagwo nĩndekarangire na makwa. Mũthoni nengerwo mũcuba na ndũgathĩnie ngĩina nake Wambũi nĩokire handũ haku ekarangire ngĩkaranga wanina kĩo kĩoĩ wanduta kĩanja ĩtikio kĩa mwere kĩndũ kĩoma no mũnyaka mũrimũ wendirwo no na wanina wĩtio ngĩ mwendwa wendo witũ nĩ wa tene rĩrĩa maburi matokĩte twehumbagĩra macoya na nĩguo. Remona mwendwa wa tene ndiro ĩno ũnjĩre ũguo ũndũmĩra marũa ũkoiga atĩ nĩ ũrenda tũcokanwo wandigire na maithori na ruo rũnene ngoro-inĩ gũtiga wacemia aciari akwa rũkĩceni kinya cĩtĩ nũkiuga yakwa yarĩaga na mambere ndũngĩikara kwa mũndũ waceng'ana bangi ndĩra ciao nĩigũrũkaga. Warora atĩ ma Mũthoni ĩnengerwo mũcuba na ndũgathĩnie ngĩina nake Wambũi nĩokire handũ haku ekarangire ngĩkaranga wanina ciĩtio ngĩ wanduta kĩanja ĩtikio kĩa mwere kĩndũ kĩoma no mũnyaka mũrimũ wendirwo no na wanina wĩtio ngĩ mwendwa wendo witũ nĩ wa tene. Tene rĩrĩa maburi matokĩte tweumbagĩra macoya. Ah, nĩma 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 haha nĩ ũkona nĩ ũgakunda ruo rũrĩa ruo no nĩ wega ngĩkwĩre atĩ kwĩna Citizen Duka, na Citizen Duka nĩ harĩa ũrakorwo ũkĩgũra indo ũikaire oro harĩa ũrĩ. Ta rĩu ũngĩkorwo ũrĩ matatũ-inĩ ona ũrĩ gwaku mũciĩ, handũ ha gũtinda ũkĩgia gũthiĩ kwara mara-inĩ supermarket ũkĩgũra indo, Citizen Duka ĩho nĩ ũndũ waku. Nĩ ũkũmĩ download kana app ĩno ĩrĩ thĩinĩ wa Viusasa. Haha nĩho ũkorwo ũkĩmĩ download, ũcoke ũingĩre nduka-inĩ Citizen Duka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũkwenda. Warĩkia ũrĩhe, nĩ ũkuongerera ciringi 200 ongorwo wĩ gũkũ Nairobi cia nduthi, ũkũreherwo indo oro hau. No imagine ũkauga ndĩrenda mũtu, mũtu mũthemba ũrĩkũ, rĩngĩ ũkauga nĩ ũyũ, ũkagũra ũcio ũkaiga thĩ, ũgathiĩ ũguo ũngĩ naguo ũkoya ũguo ũguo. Wagũra indo ciaku cia 9,000, warĩha ũkũreherwo nginya mũciĩ. Rĩu tũtirĩthiaga kũgiana na atumia atĩ tũgĩtindĩka tũturore kũrĩa supermarket-inĩ, aca, tondũ Citizen Duka ĩkĩrĩ o kuo. Rũgendo rwega rũbangĩku ũngĩkorwo nĩ wenda gũthiĩ China, ona ũngĩkorwo ũrenda gũthiĩ gũkũ Nairobi, rĩngĩ nĩ mũrenda gũthiĩ kũrĩa nyamũ ikoragwo, rĩngĩ nĩ Amboseli, rĩngĩ nĩ kũrĩa kũngĩ, maya mothe nĩ ũkũbangĩrwo, kana ona nja wa bũrũri nĩ andũ arĩa moĩ kũbanga rũgendo na metagwo View Travel. Namba yao nĩ 0703 254 254, 0703 254 254. Na ũrĩ mũruti wa wĩra wa thirikari, gũkĩrĩ na MyMobi, MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Nĩ harĩa ũkuoya thimũ yaku ũhihinye *531#. Ũngĩkorwo ũrĩ mũruti wa wĩra wa thirikari, ũneo ngombo na nĩ ũkũrĩha mweri ũyũ ũroka. Good morning. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ gũkũ kwa Inooro FM gũkĩrĩ na mbia na itikaga. Ũroya thimũ yaku, nĩ kĩrĩa kĩretwo Jipange na Viusasa, ũkahihinya 7, ũgathiĩ harĩ paybill number. Paybill number ĩno nĩ 724177, 724177. Account number nĩ thimũ yaku, na account number nĩ namba yaku ya thimũ. Ciringi nĩ 50. Weka ũguo ĩkwamba ĩgũtonyie thĩinĩ wa Viusasa, ũkorwo ũkĩyonera maũndũ mega na ma mwanya na kĩ gĩothe kũrĩa Viusasa-inĩ. Igũrũ rĩa ũguo rĩ, o mũthenya nĩ ciringi 50,000 na gũkĩrĩ oro na mbia ingĩ. Rĩu haha harĩ na ũndũ ũngĩ ingĩenda ũkorwo ũkĩmenya, nĩ atĩ ũngĩkorwo ũrĩ mũndũrũme ũgererio maya mothe, ũtuĩke nĩ wathiĩ wogomu, nĩ harĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Mawatho makoragwo marĩ matatũ: deny, deny and deny. Na hĩndĩ ĩrĩa ũra deny, ũkorwo ũkĩhũthĩra rũthiomi rũraiguĩka atĩ rĩu ũcio nũ ũtoĩ kabũi thĩinĩ wa itũra ritũ, gũkĩrĩ mũndũ ũtoĩ kabũi. Ona ũyũ ũranjĩra rĩ, ti mũthaka kũrĩ we, ti mũthomu gũgũkĩra, wona akwĩra atĩ ta thikĩrĩria Karanja David, kũrĩ andũ moĩ ũhoro, ona ti mũthomu gũgũkĩra. Mũrata wakwa Merima, ndũkarakare, London aratwonire twĩna Wangarĩ, arangarire mburoti tũrainũkania, aranjĩra nĩaraigua guoya tũinũkanie, ndirĩ ũndũ maniĩ ndĩramwĩrire, ĩyo na gatũng'ũ nĩ mũira wakwa, ĩ nĩ amu nĩoĩ niĩ ndiaragia nongĩ, ĩ nĩ amu nĩoĩ niĩ ndiaragia nongĩ mĩrĩ. Ndũkaige nyawiti twaranaga na mbĩa, nĩndire nyau nake Wangarĩ ti mbĩa, ithetara ndo icio nĩ nyamũ cia gĩthaka, Wangarĩ ndirĩ ũndũ ndĩmwĩrĩte, ĩreke njũne tĩri ũyũ wĩtĩkie, ĩyo maitũ Wanjikũ tũtiarĩtie, ĩyo maitũ Wanjikũ tũtiarĩtie mĩrĩ. Nĩma mũndũ ũcio nĩ eteteire atĩ niĩ ndirĩ nyau nake ti mbĩa. Maendia ndore imbagio nĩ gĩtĩ, naguo ũrothũkagio nĩ gũtenderio, reke mĩri tũtige gũcoganĩra, gũtonaga mĩri nĩ ngwendete, iwe nĩwe irio ciakwa cia ngoro, ĩtwĩ nawe ndirĩ ũndũ ũngĩ nyendaga, ĩtwĩ nawe ndirĩ ũndũ ũngĩ nyendaga mĩrĩ. Ndĩramuonire mwĩna kabũi no ndĩramenyire wakwa nĩ wa ijugo nyamũkaba yanyonaga gakwaicere tondũ nĩanyendaga ngĩmũrega ĩbagabaga ciake ndingĩhota ĩna wendo ũcio wake matingia ĩna wendo ũcio wake matingia mĩrĩ. Eni eni nĩ anyendaga ngĩmũrega niĩ ona bagabaga ciake ndingĩhota ũgakorwo nĩ wahotana. Reke tambe tũtige icio cia bũi ũre mbica yakwa twĩna Wangarĩ ũnjĩre kĩrĩa ingĩenda harĩ Wangarĩ Wangarĩ ti mũthaka kũrĩ we ĩ ningĩ ti mũthomu gũgũkĩra ĩ ona ũngĩ ndiga ndingĩaria nake ĩ ona ũngĩ ndiga ndingĩaria nake mĩrĩ. Reke macio mathire na wĩiganĩre ũkenere ũkenaga na cangamũke amba ũre kici ngoro ĩhorere wamatha ndirĩ hĩndĩ ngona ũngĩ ĩ ona ingĩthiĩ rũraya na ndege ĩ meri ndingĩriganĩrwo nĩwe ĩ meri ndingĩriganĩrwo nĩwe mĩrĩ. Reke macio mathire na wĩiganĩre ũkenere ũkenaga na ũcangamũke amba ũre kici ngoro ĩhorere wamatha ndirĩ hĩndĩ ngona ũngĩ ĩ ona ingĩthiĩ rũraya na ndege ĩ meri ndingĩriganĩrwo nĩwe ĩ meri ndingĩriganĩrwo nĩwe mĩrĩ. Yani we wakwa. Ĩ Wangarĩ ndirĩ ũndũ ndĩmũrĩwe ĩ ningĩ ti mũthomu gũgũkĩra ĩ ona ũngĩ ndiga ndingĩaria nake ĩ ona ũngĩ ndiga ndingĩaria nake mĩrĩ. Karanja David nĩ mũndũ ũngenagia tondũ arĩ gũkiuga ũguo nĩma nĩma nawe ũkona mũndũ ũcio nĩ arĩtie na hatirĩ nganja ũngĩmũkararia ũcoke ũmwĩre atĩa. Viusasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2 million. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account namba yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre pointi 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterefo nĩ BCLB license number 0000276. Ũndũ ũrĩa wa ma na ndiũĩ nĩ atĩa ndeto ĩno ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na rũu nĩruo rwa mũthia. Kaingĩ rĩrĩa mũthuri akorwo agĩte mũtumia wa mbere nĩ kũmũtea mũtee kĩmatharau na ũrimũ mũingĩ mũno, ndarĩ ũndũ atonaga. In fact, na nĩ ũkarora mũndũ wothe wanate mũtumia wa mbere ndarĩ ũndũ atonaga, hĩndĩ ĩyo nĩ kĩmatharau na ũrimũ na maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Ta rĩu ũyũ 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 ateire wa mbere na no kaũndũ kanini oire ũngĩ wathambagĩria aranyita ũguo agathambĩria ciana kĩraĩ kĩa ngima. Ndiũ kana nĩ tene ngima nĩ yarugagwo na kĩraĩ, nĩ kwarĩ kĩraĩ kĩa ngima, hau nĩho athambagĩria ciana. Ĩ nĩ rũũ rũgĩũka tondũ nĩ ruo rwa mũico, ndirenda ngũmenyithie wega ũhoro ũyũ wa Jipange na Viusasa. Jipange na Viusasa nĩ harĩa ũraingĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa Viusasa, ũgakorwo ũkĩona thenema na njĩra njega na maũndũ mangĩ na njĩra njega, na ũgakorwo ũkĩamũkĩra mbia 50,000. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ harĩ mũndũ ũkwamũkĩra 500,000 oro kiumia, na mũico mũico Kĩheo kĩnene kĩa mirioni 2. Oya thimũ yaku, ũthiĩ harĩa ha paybill number 724177, 724177, akaunti nĩ namba yaku ya thimũ, ciringi nĩ 50. Korwo nĩ waingĩra kwa Viusasa, o ũrĩa ũragĩthiĩ ũingĩrĩte maita maingĩ, noguo point irongerereka na noguo wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra. Nĩ ũrĩa ũmakagia haha nĩ mĩrĩo ti ĩno athambĩirie mwana kĩraĩ kĩa ngima. Alesi mwendwa wathire ũgĩkĩndiga kĩana na andũ matekonderera matoĩ rũkĩhacĩka kana rũkĩra ingĩ nĩ mbũra matũ cia Nairobi kuonori rũtigũkũra nĩ ndoyanire arĩa marũmaga makauga ũi na nĩkĩo ngũkĩra nake mũndũ ndamũkagĩre mũiki kwĩ nyina na ithe. Kuma wathiĩ ikĩtie atatũ ũyũ atatũ ngũigua nĩ aruma maitũ amwe ta ngui gũkũ gwakwa ndekũra ndehĩta ndoiga egũthiĩ ũtukũ gũgĩkĩre njĩra. Wendo nĩ mũrimũ mũru na ndũrĩ ndawa wandonyirie gĩcagi kĩa ndũrĩka ũi ndĩna mwĩhoko no nguona wakwa wa ngoro ngĩthiĩ gũkua thĩna na kĩondo. Arĩci oi mwendwa arĩci arĩci mwendwa ĩhi nĩ ũraigua mwendwa arĩci torĩa ndagĩtũrĩrio gĩtango Zoro. Ndagĩtarĩ mũragũri arĩ kũrĩa kĩrũgũya aranjĩra nĩ gĩa kũgũrũ kũu haha hatirĩ nganja. Ngĩoyana na neema kũrĩa etagwo Jane arĩ ndũrĩku ta thata ya ngware na kũrĩma ndĩkũrĩma no gwĩkonyora macani mathũkagĩre camba andeire igĩrĩ cirĩ na nderu na cikĩrwo cinjĩtage baba ũi ngĩrigwo nĩ gũthomithia kana nĩ kũrera kana hihi nĩ gũcigũranĩra thĩna. Niĩ ndikariganĩrwo wĩra mũritũ ndarutithio nĩ mĩrĩ atiĩno wagũtegaga thamaki ndatũire rũĩ mwarĩ wao keci ndakahũte mĩrĩ atiĩno athire tũhĩtanĩtie athambĩirie mwana kĩraĩ kĩa ngima na ndakĩrĩ ona rũbutu kana rũkobe agĩthamba irio rĩrĩ ciana. Arĩci oi mwendwa arĩci arĩci mwendwa ĩhihi nĩ ũraigua mwendwa arĩci torĩa ndagĩtũrĩrio gĩtango mwendwa. Na mũndũ ũngĩona mũtumia wa ndagĩtarĩ mũragũri ũcio arĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ amũgeithie mũno. Niĩ ndiatũraga njũĩ nĩ ngakĩhikia mũndũ ũrĩ njikagia ciara maitho mũndũ mũrũme ũrĩ nderu nginya cia gĩthũri atuĩkĩte agithio thayũ nĩ mũka ndĩkayage tarĩ nũme gĩtege matũ mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira ũmenye ndutaga wĩra mũingĩ gatũ ũngĩ wa kũhaka mbataraki. Arĩci njoi-inĩ njũru nĩ atũmire njarĩrie thoguo mĩario mĩnungu ngĩrwo ndĩkũmena ng'ombe mũkwa ndingĩona ngĩtũmĩrwo athurie rĩthoni ũkue niĩ Kariũki ndĩnjĩra mwendwa niĩ ngĩũka tũriũkie wendo ũyũ witũ nawe ũi tũthire ũtarĩ apirũ ona wa kĩnyonga ti wega mwendwa ndĩrute muoyo. Arĩci oi mwendwa arĩci arĩci mwendwa ĩhihi nĩ ũraigua mwendwa arĩci torĩa ndagĩtũrĩrio gĩtango. Arĩci Ĩni rĩu thaa 4 ya gĩkinya na ĩrĩ gũkinya nĩguo Ng'ang'a wa Njoroge akoragwo nake rĩu nĩoya matamu kuma kũrĩ Fidelis wa Ng'ang'a agagĩtũmenyithia thĩ yothe na gũkũ bũrũri-inĩ maũndũ maikaire atĩa. Inoro, Inoro, mogene mutare. Rũcinĩ. Thaa 4 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ministry ya gĩthomo nĩ yendekithĩtie mbeũ njĩthĩ makambaga gũthiĩ kwĩruta kothi cia moko wa kamũira maingĩrĩte mathukuru-inĩ ma university. Mwandĩki mũkaru ministry ya gĩthomo kĩa igũrũ ndagĩtarĩ Esther Mworia nĩ ũhithũrĩtie ũũ akiuga ikinya rĩrĩ rĩkũmateithia gũkorwo na ũgĩ ũrĩa mangĩtũra marĩagĩra. Araragia mwena wa Mũtithi kũrĩa Mwea Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya monanio ma thukuru cia wĩruti wa kothi icio cia moko. Tũrauga atĩrĩrĩ, andũ aya ethĩ nĩ tũramera mauke to our technical institutions, and actually nĩ tũrandĩkire ĩrĩa twĩtaga cabinet memo from the department, nĩ ĩrĩa twandĩkagĩra cabinet nĩgetha mavote kũvĩtũkia ũndũ ũgatuĩka policy. Koguo nĩ tũrandĩka a cabinet memo ya kuga atĩrĩrĩ, wana ciana ciauma form 4 itika tondũ nĩ mekaraga nja 9 months, mĩeri 9, mambage magauka to our TVET institutions mĩeri ĩyo 9, tũkamathomithia skills for those, na tondũ rĩu tũrathomithia skills every 3 months, tũkama certify every 3 months, wa qualify ũgatuĩka certified nĩgetha ũthiĩ to the next level. Koguo by the time rĩu igeranio ciumĩte na mavote kũthiĩ tu wa kũrĩa makenda kũthiĩ, nĩ tũgakorwo tũmatũrĩinĩte at least module 2, na modules icio 2 nĩ skills mangĩvota gũtũmĩra for the rest of their lives. Nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩtitũ Gĩtonga Mũgambi nĩ athingatĩte mbeũ njĩthĩ mekĩrĩre kũhanda mĩtĩ nĩguo kũgitĩra bũthi wa irio oro ũndũ ũmwe na marĩa matũrigicĩirie. Climate that we have, the opportunities that we have, we should be able to grow trees in our farms and also restore our forest, of which we are doing a lot. Hence what we are calling 15 billion agenda. The other day I was in South Africa. If I'm taking so long, please cut me short. The other day I was in South Africa and I visited their forest. What I saw was baffling. The level of export in China, in the US, in big economies, in Japan. Today, Japan, they are shutting down their nuclear and generation plants, and they are getting chips from trees. They are making clothes from trees. Wool, no longer cotton, from trees, very high-end clothes. Namba nene ya mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhandĩka yumanĩte na matereba gũtwarithia ngari na thibindi ya igũrũ gũkĩrũkia na itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na thĩna ũyũ, thirikari ĩkoretwo ĩkĩgathĩka kamera barabara-inĩ itiganĩte nĩguo kũhĩtana na matereba arĩa marakĩria thibindi iria igathĩkĩtwo ta ũrĩa mwandĩki witũ Theuru wa Mbogo aratũmenyithia. Ona thengia wa makinya marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia ma kũhĩtana na mĩtino barabara-inĩ, ikuũ no ithiĩte na mbere na kuongerereka a Kenya magĩte mĩoyo yao gwakĩa gwatuka nĩ ũndũ wa mĩtino barabara-inĩ. Mamwe ma makinya maya nĩ kũgathĩkwo gwa kamera barabara-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa mũtwarithia wa ngari ahũragwo faini thutha wa gũkĩria thibindi ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Minista wa ũkui Davis Chirchir akiuga njĩra ĩno nĩ gũteithĩrĩria kũrehe ũigĩrĩrĩki gatagatĩ-inĩ ka matereba. Some digital cameras installed in some locations for testing. I think we've collected enough data and we should be going into the second phase of institutionalizing and procuring some of these speed cameras, both fixed and mobile, so that we can really ensure that people are conscious that they are being watched and therefore they can improve how they behave in the road. No kũringana na matereba maugĩte ikinya rĩrĩ ti rĩiganu harĩ kũhĩtana na mĩtino barabara-inĩ. Na rĩciria rĩrĩ rĩa speed cameras rĩa thirikari nĩ rĩega, no tirio rĩgũ solve maũndũ ma mĩtino ya barabara. Tondũ ũngĩrora kĩrĩa gĩtũmaga mĩtino ĩingĩhe, wa mbere nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki wa matereba, wa kerĩ nĩ drunk driving, bado bad roads. Matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ makoretwo magĩcakaya gũkuithio mũrigo rĩrĩa mĩtino yahanĩka, makiuga nĩ ũigĩrĩrĩki wa ndereba wothe nginyagia a ngari kĩũmbe kũigĩrĩrĩka magĩtwarithia ngari. Thiĩ kũrĩra irima rĩrĩa ũrakorwo ũngĩ ũrauga we arĩ raini yake nĩoĩ na nĩ irima ũthire kũrĩra, o ũguo arũgamĩte na no mũndũ ũcio wa personal mũgakora nĩ mwakose accident. No mwena wa traffic nĩ mararuta wĩra mwega, no nĩ tũkwenda magarũrĩre matige kũrorwo ngari ya matatũ, nĩ marore nginya personal icio na kahaya icio. Ũguo ithuĩ matereba a matatũ tũkorwo na thĩna mũingĩ biũ rĩrĩa twĩ bara, no mũrigo maita maingĩ twĩragwo nĩ ithuĩ careless, ona kaũndũ gekĩka twĩragwo nĩ ndereba cia matatũ, no ithuĩ Tũkorwo twĩ very careful nĩ gũkorio tũkoragio maũndũ maingĩ, nĩ gũkorio tũkoragio. Rũhonge rwa NTSA rũkoretwo rũgĩtabania mathomo kũrĩ matereba nĩguo kũgeria kũhĩtana na mĩtino ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũcũngĩrĩria ikuũ na arĩa angĩ magatigwo marĩ na wathe. So we came here to sensitize about road safety, the issue of drunk driving, speeding, carrying of excess passengers, and also the condition of the vehicles, where the vehicles has to be inspected. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Thaa 4 irahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 5. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mamio, mio, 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 no.